mutumia wi muthuri. Mutumia wi muthuri mwarimu mucio kana muthuri ucio ni athuaga kana ndari ritho rimwe. Mutumia wi muthuri ni aheagwo gitio gia gukorwo mutumia wa mundu. Ndumahe horo. Riria muthuri arikia kwehera reke ngwire ungeria na atumia aria matigitwo ni athuri yao kana atumia aria twitaga single mothers no makwire muturire uria maturaga ni muturire muirigurire ni muturire ugwati muno. Mutumia ucio mundu wothe amuonaga akona potential girlfriend tondu ni maramenya ndari na mundu no riria na mundu mutumia ucio ni akoragwo na protection nderwo ni mutumia umwe teriria muthuri we ari muoyo ndari ahurwo ni mundu thimu utuku no kuma muthuri we athie mwaka utari muthiru onaga nginya rume maramuhurira thimu thaa thita cio tuku ndeciria ngoici good night na nä ngå kä onete wä online tondå nani ngiuma kå ngä gä ka 1 2 3 ndona wä online ndauga ngä kå geithie rä rä a må thuri wä arä ho gå tirä må ndå å ngä ahå rä re thimå thaa thita cio tukå ona hakä rä må tumia wanjä raga atä rä rä må thuri wä akua rä ona ndaninire mä eri iganona akanjia kwä rwo wä å mä rä rie tondå tarä u we ciana ciaku itikona ithä å ngä na itingiona ithä å ngä niguo mamu wao ndangĩona mũndũ ũngĩ angĩta mwana wake tiga ũcio rĩu aramwĩtaga no we ona wĩna mũnyaka tondũ no hakinye handũ ona no wone mũthuri ũngĩ ona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ahurũka-rĩ arũme arĩa mamũtũmagĩra tũmessage nĩ mamwĩtaga my dear na mbere ĩyo ndararĩ my dear nĩ etagwo my dear nĩ egũtũmĩrwo tũ emoji twĩna ndeto tũraria ka emoji very pregnant agakikaroro nake agakona ni undu ucio ri mutumia ndangĩenda gutigwo ni muthuri we tene angĩenda maikarani na muthuri we nginya ũkũrũ-inĩ na nĩ tũreria ndeto icio ndeto nĩ tũkwaria riria mutumia atigwo ni muthuri guthiaga by the way wona warĩkia haha ri iyo nayo ni topic ya mwanya muno no nginya twambe tume break no rĩu tũrakĩaragia nĩgetha ona atumia makĩmenya ũrĩa mekũmenyerera tũthuri tũrĩa tũkĩrĩho no ndauga atĩ topic ĩno ĩkwenja ya thirarĩ nĩ kwendwo na iwe tondũ nĩ ya mwanya mũno ĩno ya thirarĩ geria kũbanga ĩyo nĩ tũkũbanga mwarimũ mũcio no ũthuthuria tũgwĩka ndeto icio ciothe rĩ ningĩ nĩ topic ĩmwe nĩ wona ta rĩu ya mũndũrũme wĩyanteana na by the way harĩ point ũtanaingĩra mũndũrũme mwĩrĩ wake rĩ tondũ na nĩ ndathire ngĩũthoma ũrĩa waugaga rĩ nĩ very weak ũkompĩtwo na wa mũtumia hormones na genes na nginya kwatakwo ni murimu na mathina no we have less immunity immunity ituri immunity niguo hinya wa kwigitira mirimu ya mundurume ri ni undu wa Y chromosomes iria tumbitwo nacio ri ni tukoragwo twi wika gukira X chromosomes cia tumia ona hormones ingi ikoragwo mwiri ndaiguire iria ni irespondaga wega kuri mathina ma mirimu gukira iria tukoragwo nacio riu tugikiuga arume makimenyererwo tondu mundu arikia gutigwo niguo amenyaga ni atia gwathi na mbere riu onake mundu ateithie mundurume wake kwimenyerera to maundu mangi tuigire ri mutumia no ateithie muthuri we tari mutumia no he muthuri we irio iria ciagiriire no amenyerere muthuri we wona muthuri guo ni adrive muno no ukimucuruithie down tari Jesu wakwa ni anagenaga muno tungikira 80 angiona nĩ ndakiria 80 nĩ ugaga agana tũticereirwo muno tũrĩ amathai-inĩ akandirikania tũtirĩ acerere agũgĩteng'era na niĩ nĩ mangarora ngona kweri tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũteng'era rĩu ĩkũhĩtũka ngari igĩrĩ ithatũ no nginya akanjia kuona ta ũrateng'era tondũ yatigaria ndagĩka ĩmwe rĩ twĩha ũmũthĩ ona twacoka rĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ tũngĩta na Gĩkũyũ ngoro ya ũgĩ ngoro ya ũgĩ nigetha twirane ngoro ya ũgĩ nĩkĩ na tuone bata wayo gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo ena ngoro ya ũgĩ na ngoro ĩyo ya ũgĩ nĩkĩ ucio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkwario ngoro ya ũgĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa ngoro ũgĩ wa ngoro no ũgakorwo maũndũ ũrameka na ũgĩ wa ngoro nigetha twĩre mũthikĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa ũgĩ wa ngoro ti ngoro ĩno ĩhũraga thakame nona mwarimu ũrĩa andũ meciragia atĩ wendo maugaga atĩ andũ wendo ũikaraga ngoro biologically gũtirĩ kĩndũ ta kĩu wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame
na nitukuona nginya mawira ma ngoro na wone mawira macio mothe ma physical heart gutire handu hari ati umwe wamo ni kuiga wendo beini wa ngoro eno ihuragwo eno ekoragwo githuri gutire handu he gacunji ka ngoro getagwo ga kuiga wendo koguo riu tuguo tukiaria horo wa ngoro ya ugi kana ugi wa ngoro no maundu maria tukuhutio ugi ura umanaga na thiini na twarie ni kiki ni wega muno good tugicokereria riu na Wandaro ni ugi wa ngoro. By the way gutire kindu kiega ona ugi gwiciria ni ugwetetwo kundu gutiganite kirikaniro-ini ona ino ngukuhe gacunji kena ugi especially ugikorwo wi muthuri ni hakwenda ugi muno riu ni thaa igiri uyu nake ni Ng'ang'a wa Njoroge agituthomera mohoro ni twaingira ithaa ria thaa igiri riri githira hena 100,000 orona ningi umuthi ni milioni 1.2 icio nicio mbia iria nyingi muno njitaniire kuma twacokereria na mundu uria guciamukira ni wona ndona mweke ni ngumucerera kuringana watho ndingiuka ngwire uria arauigire ndingimurekodi no ni ngoka ngwire turari nake kwao ni kuria Nyaikuru ni kuria Nyandarua ni kuria Laikipia ni guku Nairobi kana kuria kungi guothe angikorwo akiuma ni wega ngwire gutiri undu guguka ukorwo no wihotanire milioni 1.2 utangigeria. Riu Ng'ang'a wa Njoroge agithomera mohoro ni wega woe mweke uyu no gerie na no kuingira thiini wa thimu yaku uthie haria huragira thimu uhinye *272*1# *272*1#. wona warikia gwika uguo ni ukuona kanyamu goka hau ikira pini yaku kuga ni warengwo ciringi 100 na riu no kuga mugire wa wetereri nigetha wonekana ni ukukorwo ukiamukira ciringi 100,000 kana milioni 1.2 ukiririkane kugeria ti kuga ni kuhotana no gutiri undu kungiuka uhotane utageretie. Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩtige kwagagia mbeũ njĩthĩ hamwe na atongoria arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia na agĩka kambĩini ciake mwaka-inĩ wa 2022. President William Ruto nĩ eranĩire kwaga kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kwagagia ng'etheri yake, kĩĩranĩro kĩrĩa aronekana gũthiĩ mũgarũ nakĩo na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũingĩ ugĩte nĩ kĩeha kuona mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta thirikari ĩno mahĩtia makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na arĩa angĩ ona kũragwo. Aikari acio maranĩire na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. O mũndũ wothe aria ũrĩa waria against the government no araũthia kagĩrwo gaikio thĩinĩ he aingira gutire mundu ugatengerio na hatire mundu ona ukonio thina ona hatire mundu ukorio kiuria andu marikoro mefri. Ni mwingi maturi-ini urothiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza guku gukiuga irathi mugarũ uria yakorirwo ikimerera bindi ya kampeini thutha wa gukorwo ikienda kuvinga kanua mung'ethaniro rigetha itigakorwo ikiruta mabitia. Guku mwingi ukiuga thirikari ino ya Kenya Kwanza irenda kumacokia bindi ya nduma. Kenya ni itu twikari uria tukwenda na ndabinyire njage kuga ndi mubinyire ndikorwo aratwanda ugite tugikara na thayo no thayo ni twagite ni wangiaria ugo na kwa Subaru ni uke enjoy mundu ana right ya speech ni kende tu gwitu hii ni Kenya na ciaria itu mangikorwo marutaga wira uriku ti wega asa mundu ndakagambio mundu ana right ya gukorwo na msimamo wake uria gwenda gwikara na mwena uria ukuthi urothi kiama king onokona cia maithano. Mwingi ni ugite thirikari yothe ni yagirirwo gukorwo ikiruta mabitia na aria maramitongoria matiagirwo ni gukorwo magicokeria mwingi mari na marakara. Sai twahurirwo na iboko na mathimbo na iboko tukihura uru muno uriwe muno na tugithuka ngerindo mbeci kiwa andu magithuka ngomiri yao uria matangibota kinya kwirutira wira kinya ndagika ino ithuĩ tutina thayo na tutiũĩ kana tuna thirikari. Tutirakena ni thirikari ino tondu turoria atiriri katukagiaga ciana igatuika mbirira nigu turauri tukoria ati ona mundu ni mukikuguka takagiaga ciana tondu aikorwo twagia ciana no mbirira kara turagira ciana ni undu wa aria makoretwo making'ethera thirikari ni makoretwo
magiguthukio ni thirikari na njira nene ona angigukorwo magikio ngono. Uoga mimi haikuangi kwa kamusi yangu ya Kiswahili. Mambo ya kushikwa, mimi naogopa tu kushikwa na ukimwi, kushindwa na COVID. Mambo ya kushikwa na polisi, hiyo ni rahisi. Mutanishika na nitatoka. Lakini kama ndio sababu viongozi hawezi fika katika matanga ya watoto ambao wameuliwa na serikali, sisi tutafika na tutasimama na wananchi. Kama mimi nitaogopa na mimi ndio mbamba yenu katika hii kaunti, nitambakisha nani? Mimi sina nafasi ya uoga. Na kama ni kushikwa ama kufanywa lolote, kwa sababu hizi lazima akufe kuliko kukufia kwa choo, afadhali kukufia kwa nyama. Nyama ni hawa njiku. No mwenye ugakorwo ukiuria kana wagirwo no gukorwo gikirarira maundu mathiete na mbere na kuvitana. Riu kithomo kia bure ni kiathira toboro rithathi maguru nigetha ati twonje tuthi thibitari. Ukithi thibitari saa ndiraruta wira ni saa na si. Kiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Tuigire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩteithĩtie arĩmi thũgũrĩ-inĩ ya kwendia makĩria ma ng'ombe 50 bũrũri-inĩ wa Nigeria. Abithaa mũnene wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo Abraham Kiptalam oigĩte ikĩro cia igũrũ cia mahiũ macio nĩcio iteithĩtie gũkinyanĩria thũgũrĩ ĩyo. Oigĩte arĩmi nĩ mandĩkithĩtie baita njega harĩ thũgũrĩ ĩyo, akĩenda arĩmi gũtumberia mahiũ mao nĩguo kũmethera thoko ma bũrũri-inĩ ma nanja na njĩra ya raithi. We are here to witness a maiden trip of export of our livestock to Nigeria. The number of livestock that we are exporting are dairy breeding cattle of number 50. We have sourced it across the county of Uasin Gishu. The initiative that the county government has taken in the last 2 years under the leadership of His Excellency Governor B is that we have recharged quite a number of cattle dips. We are renovating the structures and making sure that we stick to the dipping program and the parasite control to ensure that we get proper and good quality breeds. The county government have subsidized the AI services, and right now we are doing it at a subsidized cost of 500 per annum. Nja ya bũrũri ng'aragu nene ĩthiĩte na mbere gũtũtũngĩria gĩcigo-inĩ kĩa Gaza rĩrĩ mbara gatagatĩ-inĩ ga Isiraeli na mbũtũ ya Hamas ĩrathiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ WFP yugĩte mũndũ ũmwe harĩ andũ atatũ nĩ aragũmĩrwo nĩ wagi wa irio kwa ihinda rĩa ndukũ kĩhĩri. Ũhoro makĩria ugĩte atumia na ciana matanyihĩire 90,000 nĩo mandĩkithĩtie gũkorwo na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa irio cia kũigana. Hĩndĩ Isiraeli nĩ ĩkanĩte kũgiria ũteithio wa irio kũingĩra kũrĩa Gaza, ĩkiuga mbũtũ ya Hamas nĩ ĩbataire gũkuithio mũrigo ũcio, na andũ 122 nĩo moragĩtwo kuma rĩrĩa mbara ĩyo yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Gaza thaa 2 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩkĩ kiu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Ithuĩ amemerekia no rũgamĩrĩri wothe wa Inooro FM tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 yo memerekia kuma rĩrĩa redio ya Inooro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa 7 mwaka wa 2003. Nĩ tũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku o kũrĩa guothe ũkoragwo wĩ mũthikĩrĩria witũ, ona kana we ũtangathaga biacara yaku no konjorithia na ithuĩ. Ta ceceni ya Inooro FM nĩ tũkanyitanĩra na mũciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make mĩaka ĩyo 22 na kũmũria athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania na kũnyitanagĩra ona kũgwatanagĩra makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 27 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko, tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi ũrĩa nĩwe chaplain wa Huruma Chapel. Gũkũ nĩkuo tũkare
kũmarengera keki ya birthday ya mĩaka 22 twĩ hamwe na ciana cia mũciĩ ũyũ wa Huruma rungu rwa director Zipora Wanjikũ wa Kamau. Reke tũkenerere wega ũyũ na tũrathimwo hamwe nawe. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rĩu nĩ thaa 2:10 nĩguo ngũkwĩrĩte nĩ ndĩonire president agĩthiĩ kũrĩa Masai Mara na thũngũ nĩ maumaga mũno magathiĩ Masai Mara no nawe ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩreka cobo tuĩke nĩguo ũrathiĩ kũrĩa Masai Mara ũkehonere kwanja nyamũ icio ciĩtagwo ngati nĩ kũrĩ andũ maciĩtaga by the way rĩtwa rĩngĩ rĩacio nĩ rĩtwa bane ciĩtagwo nguno. Nguno nĩ GNU ta rĩu ũngĩrora kiugo GNU rĩu nĩ rĩtwa rĩa nyamũ icio noguo ciĩtagwo na hau nĩho ndĩciragia hihi mũgĩkũyũ aumĩte na ng'ombe etagwo nguno. Ũngĩthiĩ tarora kiugo we ũtoĩ kiugo nguno GNU nĩ nyamũ icio ciĩtagwo wildebeest na harĩ ng'ombe etagwo nguno gĩkũyũ-inĩ ndĩrecia nĩ horĩa agiumĩte tondũ no nyamũ mĩthemba ĩyo. Anyway kwĩna View Travel ũngĩkorwo ta rĩu ciana irahinga thukuru no citware kũrĩa Masai Mara na no kwaranĩria na View Travel. View Travel magũkũbangĩra ũrĩa ũgũthiĩ ũtonye kũrĩa Masai Mara ũrĩa ũgũthiĩ ũrũrio na ũrĩa ũkuma. 0703 nĩyo namba yao ya WhatsApp 254254 0703254254 nĩgetha mwaranĩrie nao makũbangĩre ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa Masai Mara na ũkorwo ũgĩcanjamũka. Rĩu Inoro nĩ tũkinyĩtie mĩaka 22 tũrakinyirie mweri 21 nĩguo Inoro yanjĩrĩirio rĩu koguo twĩna 22 years ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũreciririe nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkorwo nĩ tũrakũngũĩra na tũrona ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũthiĩ mũciĩ wa ciana na tũgakorwo kũrĩa Ngong'u nĩ mũciĩ wĩtagwo Huruma Children's Home nĩ rũciũ na nokuo tũkarengera keki ya birthday. Hau nĩho rĩu tũkanyitanĩra na ciana ici tũkona nĩ wega tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ na nĩguo tũgakorwo tũgĩka mũthenya wa rũciũ. Ngũririkania ningĩ kwĩna app ĩtagwo Wigo. Wigo nĩ app ĩrakũhotithia kwandĩkithia ngari yaku, ngari ĩyo ĩgakorwo wamĩandĩkithia nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona thii nawe harĩa ũrĩ wakorwo na app ĩno nĩ ũgũkorwo ningĩ nao nĩ wakinyĩrwo nĩ athii. Hau nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩigua na nĩ waigua na njĩra njega mũno. Rĩu hatirĩ nganja nĩ hĩndĩ ndĩrenda tũcoke na Wandaro no ũyũ nĩguo mũrurumo wa mbere wa thaa 2 nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ngoro ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ. Rĩu tũkĩanjia nĩ wega ngwĩre thutha wa ta ithaa rĩmwe ũguo nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 we ũgeretie thĩinĩ wa Rebesa na thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ona kwĩna gũikaire ũguo gũikaire no wamũkĩre ciringi 1.2 1.2 million. Nĩngũcoka menye ũrĩa ngũgũcerera mũno makĩria ũrĩa ũngĩkorwo ndumĩte haraihu twarangie tu na nĩngoka kwĩra andũ tũrarĩ nawe no mĩario yaku kũringana na mawatho merũ ndingĩkorwo ngĩmĩrekodi. Ta mũtumia ũrĩa wahotanire milioni 1.1 last weekend kuma Nyandarua ndarĩ ndĩmũcerere no ngĩthiĩ kũmũcerera nĩguo tondũ nĩ ndathiĩ nginya ngĩthiĩ Laikipia nĩguo Jeff Kuria nake akĩnjĩrire nĩ arathiĩ mũgithi koguo nyambe ndige gũthiĩ
nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndiamuonire tondũ nĩ ndĩrarĩ kuo wiki ĩyo yothe. Rĩu wiki ĩno nĩ Jeff Kuria wĩ kuo na nĩ ecokereirie, kwoguo no njũke nguone kana nĩ ngũka gũkuona we mũhotani wa ciringi mirioni 1.2. Rĩu tũkĩanjĩrĩria mũrurumo wa mbere, ndĩrenda woe thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra. Hau nĩho kũhihinya tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ, ũhihinye *272*1#. Nĩ weka ũguo *272*1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, na nĩguo ndĩreka yakwa. Nĩhoka kanyamũ karanjĩra njĩkĩre pini. Ndekĩra pini yakwa ya M-Pesa, nĩ kuga nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ kuga atĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 no ndĩgwatĩre ciringi mirioni 1.2. Wandaro reke tũke harĩa harĩ Ngoro Njega, na nyambe ngũrie rĩu na tondũ tũraria ũhoro wa Ngoro Njega. Thĩ gathira Friday, kwoguo rĩu mũndũ nĩ ahũthĩre tũthikũ tũu na Ngoro Njega. Thiĩ na mbere. Akĩrĩu andũ a kanitha mũratwĩra rĩ. Kuga andũ a kanitha nĩ ngũkanagia mũno mwarimũ mũcio kuga ũguo. Kiugo kĩu kũ-generalize hĩndĩ ciothe ũndũ ũrĩa ũgeneralizeagwo ũkoragwo wĩna maheni maingĩ mũno thĩinĩ waguo. Nona arũme arĩa marakaragio nĩ atumia gathi akiugaga atumia othe nĩ ngui. Rĩu githĩ ndũna nĩ maheni moru mũno kuga ũguo, tondũ ona wake we mwenyewe tio. Ni tondũ ona ti ũhoro wa ma, atumia ti ngui. No tondũ arakarĩtio nĩ ũmwe wao wĩtagwo Mũkarĩ. Arĩmwe nĩ kũdeal nake athiaga akiugaga atumia othe nĩ ngui. Ũrauga no ikinye handũ yage gũthira? Ti atĩ no ikinye handũ yage gũthira, ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Na tũgakorwo nawe haha Saturday, na no ngũharĩria lesson yakwa ya Saturday tondũ niĩ no ngoka o haha Ngai enda. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na maũndũ ta macio ĩngĩkinya handũ yage gũthira-rĩ, ũkoiguaga biũ nĩ ahĩngĩci. No magatũhenia o ũndũ ũngĩ moige Ngai nĩ ara-postpone-ire tondũ nĩ arahoirwo mũno na arathaithwo mũno, nĩ aratĩririe kũnina thĩ. Nĩtũgĩthiĩ na mbere. Ũrĩa woimĩte igũrũ agoka gũkũ Jesũ mũrũ wa Ngai-rĩ, oigire onake we ndoĩ atĩ no ithe witũ wiki ũĩ. Jesũ oigire nginya we mwene ndoĩ rĩrĩa thĩ gathira, no Ngai ũĩ. Na rĩu Jesũ oigĩte ũguo nekumĩte igũrũ agoka-rĩ, mũndũ wĩ gũkũ na ndarĩ athiĩ igũrũ acoke atuĩke we nĩ amenya rĩrĩa gathira na Jesũ ndekũmenyete-rĩ. Mwarimũ mũcio wĩthimage mũno na maũndũ, na nĩ ngenagio mũno rĩngĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ tondũ mũtĩ ũmenyagwo na matunda. Mũtĩ wothe mwarimũ mũcio ũmenyagwo na matunda. Nigetha ciugo iria twaragia cingĩaga kũhingwo ũkamenya mũndũ ũcio nĩ wa maheni. Nĩkĩo maũndũ maya mamwe mekĩkaga nĩgetha Ngai aguũrie onania mũtĩ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Angona hĩndĩ ya ndiũkana nĩ hĩndĩ ya Jesũ kana nĩ na hau kabere nĩguo atuĩkĩte thĩ anga nĩ gũthira ũguo. Andũ matũrĩte moigĩte ũguo, ona kũrĩ andũ manegera ngero na angĩ makendia indo ciao, na mũndũ ũrĩa ũrenderio kaĩ we agatigwo na thĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndĩraiguĩte mĩario ta ĩyo. Rĩu tiganaga na maũndũ ma mĩthemba ĩyo, nĩ ndeto njega cia kũnyihia hwaĩ andũ mangĩkorwo matarĩ busy. No ndũkanae, do not peg your hope on such issues. Nĩ wega kũigaga mwĩhoko witũ kwĩ maũndũ marĩa mama nĩguo. Na rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩrire twarie topic ĩno tondũ ũngĩkorwo wĩna ũũgĩ ũyũ wa ngoro ndũngĩthĩnio nĩ tũndũ ta tũu twarĩrĩa thĩ gathira. Na mũndũ ũcio tondũ ndĩgũgĩthira no agoka na iũndũ ingĩ. Anabii nĩ aingĩ, na mwarimũ mũcio ngwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ korwo nĩ kanitha-inĩ ngũhunjagia-rĩ, no hunjĩrie andũ ũhoro wa mũgambo wa Ngai. Nĩkĩ kĩu gĩtagwo mũgambo wa Ngai na Ngai aragia atĩa? Tondũ rĩu thikũ ici kũgĩte na negeni aingĩ, andũ marahũyũka makiugaga Ngai nĩ auga, na Ngai ti mũnegeni. God is not a noise maker. Ngai aragia hena gĩtũmi na ndathakaga. Maũndũ marĩa Ngai anoiga gũtuĩkaga nĩ mahingaga. Atĩ kaba gũtirĩ gaturumo ka i kana gati koimĩte kanua ka Ngai gatahingaga. No rĩu nĩ ũkũigua anabii maiyũrĩte gũkũ maragia maũndũ, o mũndũ okĩra akauga nĩ Ngai waria. Ũgacoka ũgakora maũndũ marĩa maratuĩka Ngai aria. God is too busy to talk about some petty issues. Nona? Rĩu ũkamenya ti Ngai warĩtie, nĩ mũndũ ũcio hihi ũhehereirwo nĩ maithe mao marĩa mathikagĩrĩria. Kana we mwene akoima na kĩũru tondũ ũingĩ wa ndeto ũtũmaga mũndũ arote. Na mũndũ no arote uge nĩ Ngai waria. Nĩ wagweta.
Riturari horo wa mundu gukorwo na ngoro ya ugi. Ungikorwo na ngoro ya ugi ginya ndungitindo githinio ni tundu tumwe tondu ni uri kuranaga maundu. Ngurani ya mundu na nyamu mwarimu mucio ni gukurana maundu. Yes. Na ungikorwo nduri na ugi wa kuigana ndungikurana maundu ni ugikiritwo ginya ni nyamu. Niguo. Nike twagirwo ni gukorwo twina ngoro ya ugi. Haivu kuri ha tuthomaga na hunjia na kaingi turi thomaga hindi ya mathiko. Etagwo thaburi ya naite. Thaburi ya 90 ntuthomagira andu muno hindi ya mathiko. Tukauga ati menyithia gutara matuko makwa uria maigana. Urenda kumenya matuko makwa uria maigana niki? Wibange. All right. Riu thini wa muhari wa 12 ri andikitwo atiriri gitumenyithia gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro ya kuhiga. Ugo he kindu gitagwo ngoro ya ugi. Yes. Na ni ndire twario horo wayo rucini ruo muthi na muthikiriria. Na tukiaria horo wa ngoro ya ugi tutiraria uhoro wa ngoro eno ihuraga thakame. Yes. Ngoro eno ihuraga thakame ri wira wayo no ucio tu wa kuhura thakame. Na ihuraga thakame gathie mwiri wothe na yathie mwiri wothe igagikorwo mwiri wothe uteithikite. Yes. Mwarimu mucio hindi ria twathomaga thini wa subject etagwo biology. Gutiri handu twathomire uhoro wa ngoro ati umwe wa wira wa ngoro ni kwendana. Niguo. No ne kaundu gakoretwo gagitambio na uhoro wa shape ya ngoro ikahuthagirwo taruri rwa wendo. No uri andu mangeiguithaniria. Niguo. Ati toria tucoraga kanyamuguo gathiururike na tunyamuguo tukerana wona ruri ruru ukamenya ni mbura ukamenya ni riua. Wona kangitaga koguo ukamenya ni matu. Ni to symbol. Ugo uri nyonaga andu makihutia ngoro ati ni wendo tikumina ati ngoro yo niyo i wendo. Tondu na nyamu mwarimu mucio ni iri ngoro. Yes. Na tutionaga uhoro wa nyamu ikionania wendo. Ona haria cie ngoro tondu wira wa ngoro ri umwe waguo ti kwendana. Yes. Nigetha njiri andu uhoro wa kwendana ni uhoro umaga thiini wa meciria. It is all in the mind. Yes. Not in the heart. Nona? Yes. Umwe wa mawira maria ma bata muno ma ngoro eno twaragio uhoro wayo mwarimu mucio ithe ti kuhura thakame. Na tiri undu ungi. Uria ungi ni gutwara oxygen thiini wa mwiri haria hothe oxygen irabatarania kuruta mahuri-ini. Uria ungi ni kuruta carbon dioxide thiini wa mwiri. Oxygen yarikia kuhuthika by product. Yes. Etagwo carbon dioxide. Toria gari rutaga ndogo na kuria rungu. Niguo carbon dioxide irutagwo. Undu uria ungi wa bata muno wa ngoro ri ni gu transport nutrients and chemicals to all the body parts nigetha mwiri ukure. Tondu iria twaria ciathie ndari iricoka gutwarwo ni thakame haria hothe irabatarania. Niguo. Na riu ningi handikitwo nginyo na chemicals tondu riria wanyua dawa no thakame iribatara kumitwara hau ibatarainie. Wanyua dawa cia higo ni thakame iricitwara hau. Yes. Undu uria ungi wa bata muno wigie ngoro eno twaragio horo wayo ni ku maintain blood pressure. Yes. Tondu thakame niyo ikihuraga uguo wira wa pump ohana wira ucio wothe wi ngoro-ini. Ono horo wa heart rate wa pump rate uria tugaga ni rahura na ihenya. Niguo. Ni ratengera. Ohoro uria ungi ni ku maintain ginya body temperature urugari uthiururukagio mwiri ni ngoro. Ikaruta hau haraigua urugari gatwara hau heheho. Mwarimu mucio no wira wa ngoro ginyo na ngoro yo nyene no ibataraga nutrients icio tondu ikiri muoyo. No ndungi ndirakoria ni atiriri ngoro niyo yensuaga ati the blood is flowing in one direction. Yes. Tondu ni ri nyamu cietagwo valves. Ndienda guthie into details. Na njira ingi tuge ati ngoro ri niyo irutaga wira uria munene muno wa circulation ginya fluids thiini wa mwiri. Ona giko niyo ikuruta. Bitiko twariri horo wa carbon dioxide. Ona giko giki kia riri maya maumaga na mbere. Na thithino igukorwo egereire o kuu. Giko giothe. Giko kirirutwo na kuu thiini wa mwiri ni thakame. Ngwenda kuga mathugumo no riu ni ndakiumukania. Yes.
rĩrĩa rĩtuĩka mũtarani rĩ ndũrĩ kiugo wagaga kũgweta no gwetaga kiugo rĩrĩa arĩ very necessary ũguo ndũikagia ciugo o ũguo tondũ he handũ ngĩgwetera kiugo na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũgĩ wa ngoro nĩguo nĩgetha ũkamenya nginya nĩho ngĩgwetera kiugo na nĩha gĩtangĩ make meaning. Andũ arĩa twaragia ũhoro wa rũtũrĩko rĩ nĩ kwaria ciugo icio nocio ihũthagĩrwo tondũ ndarĩ kiugo kĩgeni angĩhũthĩra. Yes. No harĩa ahũthĩrĩra rĩ nĩho hatagĩrĩire. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũgĩ wa ngoro. Ũgĩ ũyũ wa ngoro mwarimũ mũcio rĩ nĩndatarĩria mũno ũhoro wa ngoro ĩno tũkoragwo nayo. Tondũ nĩngwendaga andũ mamenye ũtiganu wa ũgĩ wa ngoro na ngoro ĩno na ngoro ĩrĩa kũtwaragia ũhoro wayo na kwendana na ũhoro wa ũgĩ wa ngoro nĩkĩ nĩgetha andũ mamenye tũtiraria ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame gũkorwo ĩna ũgĩ. Na ngwendaga gũtarĩria na ni ngwĩre atĩrĩrĩ. Njĩra mwarimũ mũcio. Mwana anjia kũmbwo nda-inĩ ya nyina. Yes. Kĩrĩa kĩanjagia gwĩthondeka nĩ ngoro. Ti gwĩthondeka. Kĩrĩa Ngai ambagia kũmba. Kĩrĩa Ngai ambagia kũmba. Yes. Nĩ ngoro. Yes. Ũguo ngoro rĩ nĩyo kĩga kĩrĩa gĩkũrũ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ngoro nĩyo mũndũ. Tũragia maũndũ mangĩ tũkaiga mũndũ wĩ ngoro njega. Ta rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa mwarimũ mũcio tũkauga nĩ arĩ ngoro njega rĩ. Yes. It has nothing to do with the pumping heart. Rĩrĩa tũragia ũhoro wa mũndũ wĩ ngoro ĩkĩnyiria rĩ. Ti ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Ngoro njũru. Mũndũ ũcio ngoro njũru mũndũ ũcio ĩkĩnyiria. Tũtiragia ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Yes. Aca. Rĩu ndĩenda mũthikĩrĩria wakwa amenye nĩkĩ kĩu kĩngĩ twaragia ũhoro wakĩo kĩngoro. Rĩrĩa wera mũndũ ngoro yakwa ndĩrakwenda rĩ. Kana rĩrĩa wera mũndũ ngoro yakwa nĩ ĩrakwenda rĩ. Mwarimũ mũcio tũtiaragia ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Ngoro ĩyo wĩra wayo no kũhũra thakame toguo twaria. It is the organ responsible for circulation in the body. Yes. Nothing more than that. Nĩ ũndũ ũcio he kĩndũ thĩinĩ witũ gĩgĩtagwo ngoro ya ũgĩ. Na nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wayo. In fact thĩinĩ wa science gũtirĩ handũ ũhoro wa ngoro na wendo ciũkanagĩra. Because love is primarily rooted in the mind. You see? Yes. No rĩu no kũiguithanĩrio ũkaiguithanĩirio atĩ andũ no makĩhũthagĩre rũri rũu rwa ngoro na rũri rũu rwa ngoro nĩ rũkĩhũthagĩrwo. Ndagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi ya 90 na Thaburi ya 90 twathoma mũhari wa 12. Yes. Ĩrĩa yatwĩra gĩtũmenyithia gũtara matukũ maitũ. Ũcio nĩ Daudi ũraria na Ngai. Nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Ndĩrakorire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwĩna mĩhari mĩingĩ mũno yarĩtio ũhoro wa ngoro ya ũgĩ. Na no tũkore mũhari ũngĩ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twĩtaga rĩa kũherethu. Yes. Na kũrĩa hunjia marĩtaga kũrehethu. Ti kũre nĩ kũhe. Kũherethu. Yes. Kũherethu 8 rĩ na mũhari wa 5 rĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũiguaga watho ndakona ũndũ mũũru. Nayo ngoro ya mũndũ mũũgĩ nĩ kũranaga ihinda rĩrĩa cira ũgakinya. Ngoro ya ũgĩ nĩyo tũraria ũhoro wayo. Na no tũgĩthome maũndũ maingĩ na mabuku maingĩ marĩtio ũhoro wa ngoro ya ũgĩ. Na rĩu njĩtĩkĩria rĩu ndonye thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩgetha ndarĩrie wega nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa ngoro ya ũgĩ, tũraria ũhoro wa mũndũ kũgĩa na ũtaũku mũrikĩru wa maũndũ megiĩ mũtũrĩre. Yes. Marĩa merekagĩrĩria mũndũ gũtua matua na njĩra ya ũgĩ na ũkinyanĩru. Korwo ngwaragia na gĩthũngũ ingĩuga a deep understanding of life and its complexities leading to wise actions and choices. Yes. Iyo nĩyo ngoro ya ũgĩ. Ũkahota gũtaũkwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre na ũrikĩru na ũkahota gũkorwo nĩ ũrahota nginya kũmenya gũtuithania maũndũ, gũtua matua mega megiĩ mũtũrĩre. Iyo nĩyo ngoro ya ũgĩ.
Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro he mũthamaki wĩtagwo Suleimani. Yes. Na nĩ twaragia ũhoro wake mũno. Mũno. Na tũmũringithanagia na kĩ? Na wisdom. Very good. Na ũũgĩ. Na ũũgĩ. Tondũ ahoire Ngai ũũgĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ mangĩhoya indo ingĩ. We ahoire ũũgĩ. Thĩinĩ wa thamaki wa mbere 3, 1 Kings chapter 3 and verse 12. Tondũ ũcio rĩ, nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya gwaku gũtariĩ. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ, ona ũmenyi wega wa maũndũ. O nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, kana thutha waku gũkarahũka mũndũ ona ũrĩkũ tawe. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ. Ngoro ya ũũgĩ. Wisdom. Yes. But the English one talks about a wise heart. Or a heart of wisdom. Na nĩkĩo ndagũtarĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa ngoro, tũtiraria ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame. We are actually talking about the state of the mind. Yes. Tondũ matua maya mothe tũraria ũhoro wamo magũkũrana wega na ũru, ihinda rĩa gwĩka atĩa na nĩ hawagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũguo, doing things in the right way at the right time at the right place and with in the right manner. And in the right manner. Yes. Na no tuongerera right nyingĩ mũno thutha wa ũguo. Ĩyo nĩyo ngoro ya ũũgĩ. Na rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro ũyũ mwarimũ mũcio rĩ, nĩ wega mũthikĩrĩria witũ aigue wega na anyite. Atĩ tũkĩaria ũhoro wa ngoro ya ũũgĩ, tũtiraria ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame tũhutagia. We are simply talking about the state of the mind. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa ngoro ya ũũgĩ na tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ ũyũ wa ngoro mwarimũ mũcio gĩkĩ ti kĩũndũ ũngĩthiĩ kĩrathi ũthomithio. Nĩguo. Tondũ nĩ tũkorete andũ aingĩ mũno athomu mena degree nyingĩ, angĩ athomu nginya gũkĩra Professor Paul Keficho. Andũ athomu mũno mena degree nyingĩ mũno. No nĩ kũrĩ andũ angĩ twĩtaga thumbed fools. Tondũ mũndũ ũcio tiga ũũgĩ wa mabuku enaguo ndarĩ na ũũgĩ wa mũtũrĩre, ndarĩ na ngoro ya ũũgĩ. It is beyond the intellectual understanding. Nĩ ũhoro ũkĩrĩte gĩthomo kĩa mabuku. No ũthome gĩthomo kĩa mabuku no ũkorwo gĩthomo kĩa mũtũrĩre wĩ zero. Nĩkĩo njĩraga andũ arĩa magwaga kĩgeranio gĩa form 4 matikae gwĩ-condemn gũthondeka niĩ ndĩ mũndũ tũhũ nĩ ndagũire kĩgeranio. That is only one aspect of life. Gĩthomo gĩa gũthoma ũhote gũthoma na kwandĩka. Nĩguo. Andũ arĩa iguaga major businessmen in the world, andũ arĩa mena mabiacara manene mũno moĩkaine thĩinĩ wa thĩ, aingĩ ao matirĩ igweta tuoka ũhoro-inĩ wa gĩthomo. Ona andũ arĩa mena degree nyingĩ mũno cia business, cia biacara, we ndangĩiga yake. Nĩ gũtarataraga andũ arĩa mekũiga. No nake mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gũkora ndarĩ na ũũgĩ ũcio. Yes. Tarĩu na tũngĩrora tarĩu gũkũ Dr. SK yes. Ndarĩ na gĩthomo kĩa media. Yes. No nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno kĩ media. Na nĩwe ũinvestĩte so heavily. Yes. Thĩinĩ wa media bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. One. Nĩ ũkĩo ndakwĩra ũhoro ũyũ tũraria wa ũũgĩ wa ngoro nĩ ũkĩrĩte ũũgĩ wa gĩthomo. Yes. Nĩ ũkĩrĩte ũũgĩ ũrĩa tũthiaga thukuru gũthoma. In fact andũ arĩa twĩtaga genius, andũ arĩa me IQ cia igũrũ mũno, aingĩ ao nĩ makoragwo me failures in life. Tuoka actual life, aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ ku-apply gĩthomo kĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩkĩo ndakwĩra mwarimũ mũcio gĩthomo kĩa ũũgĩ wa mũtũrĩre has nothing to do with a wise heart. Ngoro ya ũũgĩ nĩ ũhoro ũkĩrĩte gĩthomo kĩa mabuku, nĩ ũhoro ũkĩrĩte twambe tũkĩre bureki. Nĩho ndenda twĩkĩre bureki. Na nĩ ũhoro ũkĩrĩte maũndũ marĩa ũngĩthomithio na ABCD. Nĩkĩo waigua mũthamaki wetagwo mũthamaki ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno wetagwo Suleimani nĩ kũhoya ahoire ũũgĩ kuma kwĩ Ngai. Nake Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra tondũ ũcio nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya gwaku gũtariĩ, nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ. Nĩ wega tũgĩcokereria kwanja mũthamaki ũcio nĩ ngenagio mũno nĩ harĩa augire kana nĩ kaunanwo kerĩ, no nĩ tũgĩcoka tũgĩũke hau ihinda rĩtarĩ haraya
tondu ona riu cihandite thaa 3 yatigaria ndagika 26 ica ritari haraihu niguo Ng'ang'a wa Njoroge agutumenyithia maria arathie na mbere na gutuhaririria kuma hau tugithie ro na mbere. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College ni ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua hũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru, na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩkara na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, maya nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra namo. Maobitha a borithi 5 kũgurario nĩ mbatoni ya Nyanake mwena wa Kĩama gũkũ Nairobi. Gavana Susan Kĩhĩka kuorota Gachagua nĩ gũkuruhania mũthuriwe na ũteti kũrĩa Naikuru na kahũa ka mũigana wa ciringi mirioni 1.5 kũiywo gĩthĩ-inĩ gĩa Gĩtuto kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Riu arĩ thaa 3 yatigaria ndagĩka 24 nĩ wega njuge o ũrĩa ũrakũra kaingĩ nĩ mũndũ nĩ athiaga akĩgĩaga na ũgĩ, ona gũtuĩka no wage ngoro ya ũgĩ no athiaga akĩgĩa na ngoro ĩyo ya ũgĩ kana ũgĩ. Na ithuĩ ta Inooro FM twĩna mĩaka 22 rĩu nĩ tũkĩmenyete atĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka na tũtangĩka, na no tũrathiĩ na mbere na gwĩkũngũĩra maũndũ maya. Nĩkĩo tũkũmenyithagia ndeto kũringana na ũrĩa ĩrĩ, hatarĩ kĩndũ tũrarũga. Ta rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mĩaka 22 mũthenya wa rũciũ kũrĩa Ngong'u nĩ tũkanyitanĩra na mũciĩ wa ciana wa Huruma Children's Home, na nĩ tũgathiĩ kũu nĩkuo tũkarengera keki na tũkanyitwo ũgeni nĩ chaplain wa chapel ya kũrĩa Huruma Children's Home etagwo James Mwangi. Ningĩ no tũkanyitanĩra na director wa mũciĩ ũyũ etagwo Zipora Wanjikũ wa Kamau. Reke tũkenerere wega ũyũ wa Ngai na tũrathimwo twĩ hamwe tũkĩririkana arĩa mena thĩna mahinda-inĩ ta maya. Rĩu ciatigaria ndagĩka 22 cihande thaa 3, na niĩ ngũmenyithie rĩu hatigara kĩndũ ndagĩka 17 nĩguo bũrũri wothe wa Kenya wambe ũrũgame niĩ ta mũcwe njĩtanĩre mirioni 1.2 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. No hau kabere nĩ ngũkorwo njĩtanĩire ningĩ ciringi 100,000. Ngai nĩonire wega ũmũthĩ mũndũ wa mbere mũthuri ũgwĩtwo Wacira na atwarithagia ngari cia Broadways cia mĩgate akũrorete mwena wa Murang'a. Nĩ ngũmwĩtĩte ngamwaga nĩ ũndũ wa mĩikũrũko na mĩambato amũkĩra ciringi 100,000. Hihi rĩ no kwamũkĩra ciringi 100,000 na mirioni 2.2? Mũndũ ũrĩa kwamũkĩra mbia ici nĩ mũndũ ũrĩa ogeretie, na we wamũkĩra 1.2 ũngĩkorwo ndũkorwo umĩte kũnene
kiumia-inĩ gĩkĩ kĩroka nĩ gwetha mũthenya njoke ngũcerere na tũikare nawe na andũ akwanyu, na tondũ gũgĩkorwo na mbio nawe no ũkĩmarugĩre kabũri ũguo makorwo magĩkena, kana ona gathubu kana kamũcere, andũ atatwana mwatwarangie hau wĩna 1.2 Ngai nĩ akũrathimĩte. Nĩ wega ngwĩre gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũrathimwo nacio ũtageretie, ona gũtuĩka kũgeria ti kuga nĩ ũgũkorwo ũgĩciamũkĩra. Rĩu reke ngũtũme harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, nĩ ũrahona. Wakinya hau ha kũhũra ũhinye kanyamũ ga kũhũra, hau nĩho gwĩkĩra njata star 272 star 1 hash. Star nĩ kanyamũ kau kahana njata, wĩkĩre star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo hinya ga kũhũra. Wahinya ga kũhũra nĩ ũkuona werwo nĩ wareherwo kanyamũ wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100, na kuga nĩ warengwo ciringi 100 nĩ kuga wĩna mweke wa kwamũkĩra ciringi 100,000 iria itigaire, kana 1.2 million. Milioni 1.2. Niĩ nĩ ngũkwĩra ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe. Reke ithuothe tũkorwo na mĩeke ĩiganaine, mweke ũmwe nĩgetha nawe ona ũgĩtĩrwo ũkamenya mweke waku ũkũiganaga oro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Star 272 star 1 hash. Wandaro twĩ harĩa ha ngoro njega. Wisdom. Ngoro ya ũgĩ. Ngoro ya ũgĩ. Twĩ harĩa ha ngoro ya ũgĩ. Yes. Na thĩinĩ wa thimo 4 mũhari wa 23. Yes. Thimo 4 mũhari wa 23 ugaga atĩrĩrĩ. Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro, nĩgũkorwo nĩkuo ihumo cia muoyo. Nĩgũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Yes. Makĩria ya wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro. Rĩu njĩre atĩrĩrĩ, githĩ ndũigua tũtiraria ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga thakame? Nĩyo ti heart ĩrĩa ya kawaida. Na ũhoro ũcio no mwandĩke thĩinĩ wa thimo 2 mũhari wa 10 handĩkĩtwo nĩgũkorwo ũgĩ no ũgũtonye o ngoro thĩinĩ. Nĩgũkorwo ũgĩ no ũgũtonye o ngoro thĩinĩ ka. Naguo ũmenyi. Yes. Ũiguithagie roho waku wega. Ĩni. Koguo mũndũ wĩna ũgĩ ũrĩa nĩ aiguaga wega. Very good. Yes. Tondũ ũgĩ ũcio nĩ ũgũkũgitĩra kwĩ maũru mĩthemba mĩingĩ mũno. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tondũ nĩ twacokeria nĩgetha tũthiĩ kĩbindi kĩa mũico rĩ, ndũreke ngwĩre nĩ wageithio mũno nĩ Dr. Kĩbico. Nĩguo. Na namenya mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno. Mũno makĩria mũno. Nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Milka Wangeci wa mũthuri twĩtaga Reverend JP. Ona mũndũ gwĩtwo Sebeshi nĩ akũgeithia. Nĩ wageithio nĩ Wanderi, Mrs. Wanderi nĩ mũtarani mũno. Aranjĩra arorete kũndũ gwĩtagwo Munyo harĩa Gatuanyaga. Athi kwarĩria andũ akũrũ. Gatuanyaga Kiambu yake. Na bende harĩa andũ akũrũ njĩrĩgĩte kwarĩria metagwo Kũbũrĩ. Andũ akũrũ mũno ũrĩa mũnini wao nĩ mũndũ wa mĩaka 70 anga 80. And we had a beautiful time na andũ acio akũrũ. Andũ akũrũ nĩ mekwenda kwarĩrio na gũthondekerwo mĩekete ĩyo ĩna Mrs. Wanderi. Kũrĩa Ijitoni nĩ wageithio nĩ Kasteni. Kamau Kasteni. Yes. Ĩni na harĩ o mũndũ ũngĩ wĩ hau Ijitoni wĩtagwo Wangũi wa Gakuru. Ũcio arĩ my classmate in primary school. Andũ arĩa megũkũ rĩngĩ mũno Anjari Mbemba, Mwarimũ Kĩmitua Mũrĩu, Njathi wa Iria, Joshua wa Elija, Simon harĩa arĩ Muru, Margaret Cherry wa IPCA kũrĩa Laikipia na Wambui wa Hay. Mrs. Elijah etagwo Maritha Muthoni wa Elija, onake athikĩrĩirie mũno gũkũmena Njamba wa Makutano. Njamuku Kamau, chairman wa biashara sako gũkũmena Dr. Kamau of Lanet. Yes. Arauga nĩ akenia nĩ gũtuona mena gĩthua koine wa Kamacharia. Na mũthuri mũna twako etagwo Elija Mbogo nĩ anjĩra ngũgeithie na mũthuri etagwo Simon Ben anjĩra mathiĩ gũthika Bishop Johana Gacheni. Yes. Kũrĩa engineer kina Gofu Shadrack Buto gũkũ mũthuri mũna twako mũno na wapa arĩa gũkũmena Charles Maji. Peter Njuguna Ndongo kĩhe mwana kĩothoma kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ wĩtagwo Kĩhoi wa Rusia. Yes. Ũmũthĩ nĩguo no thoni wake na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Loitoktok Loitogito. Yes, na nĩ atwarĩtwo nĩ njamba ciĩtagwo Joshua Njoroge, Johana Thiga, Daudi Gĩcũhĩ,
riu marorete na kuu Loitoktok na rĩothe mũrathiĩ na kuu nĩ njũĩ nginya Bwana Moses Bogo nĩ kuo mũrĩ mũthiĩ mũracie na mũracie wega tigathiĩ gũtunya mũthuri ũcio indo ciake. Dr. Kefisho aranjĩra akenete mũno. Maritha tataguo kana Maritha wa Hosea aranjĩra ngeithie mwarimu mũcio Charles Kamehia Jona Huruma Kigoci wa Waimeri mwena mgo wa Bidani na rĩothe matũthikĩrĩirie gũkũ mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona ndona mũtumia wĩtagwo Mrs. Priscilla Wanjiko Kimani onake aranjĩre gũkũ na nĩ makenete mũno magĩthiĩ na kũu. Rĩu mwarimu mũcio njĩtĩkĩria he pole mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mr. Njuguna. Mr. Njuguna rĩ aratũrĩte Basa kũrĩa Jiris High School. Na to nĩ njiguaga nĩ ũhoro wa macukuru macio mengumo mũno ta Jiris. Mũthuri ũcio aratũrĩte Basa kũrĩa Jiris High School. Tumwĩta Mr. Njuguna nĩ atigĩtwo nĩ mami wao mũciari wĩtagwo Mary Muthoni wa Mwangi. Ĩni na nĩ akũrĩa gwĩtagwo Kinyona. Nĩ Kinyona ĩrĩ o hau Njiri. Ĩni nĩ akũrĩa Kinyona rĩ handũ hetagwo Gĩkoe. Na no hakuhĩ na Kamũkabi na kũu guothe gũkĩrĩ Kĩgumo. Kĩgumo ndĩkĩrĩ Mũrang'a. Mũtumia ũcio tũkamũhurũkia mũthenya wa Monday. Ngai enda nĩ tũgathiĩ tondũ njambe gwĩtwo Njuguna nĩ ũmwe wa arata arĩa matangĩgũtiga. Ndamenyithanio nake nĩ mũthuri wĩtagwo Humphrey, Reverend Dr. Humphrey Mwangi wa Werũ. Na nĩ ekire wega nĩ njamba ya bata. Rĩu rĩ mwarimu mũcio na he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Waititũ wa Rockfield. Ona Waititũ wa Rockfield nĩ atigĩtwo nĩ nyina mũciari na Ngai enda no tũgathiĩ kuo. Andũ agithĩ ti wega mwarimu mũcio kũmeka atĩ Waititũ wa Rockfield rĩ nake agathika mami wao mũthenya wa Tuesday na gathikwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiserian in Kajiado County. Nĩkuo tũgakorwo hau Rockfield Senior School mũthenya wa Tuesday gũthika nyina wa Waititũ. Njĩtĩkĩria mwarimu mũcio tonda gũthomera tũmĩhari tũingĩ twĩgiĩ ũgĩ wa ngoro nĩgetha rĩu tũtonye maũndũ-inĩ mangĩ ma mwanya. Ĩyo yothe ĩtagwo introduction. Na nĩ twaririe tũkĩambĩrĩria tũiga falling in love has purely nothing to do with the physical biological heart. It has to do with the state of mind. No nĩ kwaiguithanĩirio culturally na along history ũrĩa marĩ hũthagĩra rũri rwa ngoro tarĩ ruo rũri rwa wendo. No ũguo ti kuga ngoro nĩwe akoragwo na wendo. Nĩ wega mwarimu mũcio gũcoka tũgwete atĩrĩrĩ. Atĩ maũndũ maya mothe tũraria it is all in the state of the mind. Nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ mwarimu mũcio. Hĩndĩ ĩrĩa twathoma Thaburi 90 mũhari wa 12 ĩrĩa roiga tũhotithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũũgĩ. Ũrĩa kiugo kĩu kĩraria mwarimu mũcio rĩ kĩraria ũhoro wa kĩndũ tũngĩgĩta na gĩthũngũ understanding the brevity of life. Kiugo brevity nĩ noun ya kiugo brief. Unyihu wa matukũ maitũ. Nĩgetha rĩu akorwo muoyo witũ nĩ mũnyihu mwarimu mũcio rĩ tũrenda kũgĩa na ngoro ya ũũgĩ nĩgetha matukũ maya manyihu ũguo rĩ maya makunderu ũguo rĩ tũgĩe na ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũkũmahũthĩra. Tiwega andũ angĩ torĩa andũ angĩ maikaraga thĩ ĩno ta megũtũra tene na tene. Thĩ ĩno ndĩtũragwo tene na tene. Kĩonereria kĩega nĩ arĩa othe makuĩte mbere itũ. Ũguo matukũ maya manini ma mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na ũũgĩ wa ũrĩa kũmahũthĩra. O matukũ maya manini Ngai akũhete nĩ morendwo wĩke ciĩko cia tha, nĩ morendwo matukũ maya manini we mwene ũikare na ũkenerere ũtũũro waku. O matukũ maya manini ũgĩe na family ũgĩe kĩndũ gatũtigĩra nĩgetha ũkĩrĩhe thirĩ wa gũciarwo arĩa Ngai ahotithĩtie. O matukũ maya manini mwarimu mũcio tũhunjie Jesũ na twĩke maũndũ marĩa mega twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũkenia andũ arĩa angĩ tũikaraga nao. Tũgĩe na ũũgĩ wa kũmenya atĩ matukũ maitũ nĩ manini. Nĩ magereke. Nĩ magereke, nĩ matare. Ũũgĩ wa ngoro ũgũteithagia kũmenya atĩ matukũ maya twĩnamo nĩ manini. Makĩrĩ manini ũguo rĩ mwarimu mũcio ndũkangie ũgirie ngenerere matukũ maya makwa manini. Arĩa mahikanĩtie mũthuri na mũtumia mwagĩa ũũgĩ wa ngoro ndũkũgiana na mũndũ ũcio mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũnini.
ndakuheire rugano mwarimu mucio na bathi ici tuthiaga nacio rimwe ne thiaga na bathi ngaica bathi haria Gikuyu niguo bathi cietagwo day by day ukahaica cithiaga Gikuyu na kundu kungi kuingi waikarira day by day andu ya mwina o bathi ni mwarimu mucio mutioyaine mutangiko ni bathi ya gukomborwo akorwo mutioyaine na andu acio mwarimu mucio eri mundu ucio murigainie no kwa ihinda inini mwinake bathi-ini iyo ona ko ndaragukenia tiga kugeria kumucenjia ndagika icio muikarania rugendo ruru rwanyu nake no rukuhi aracukira stage iyo engi mbere kana ucukio mutigio agithie na mbere na rugendo rwake ndiguo ona thaa ici andu aria maratuigua me bathi-ini kana me matatu-ini tondu kwi ngari hinguragira Inoro no kwa ihinda inini karugendo kau maratwarana gikiraniririe ndagika icio nini karugendo kau kanyu ni gakuhi ringi ni ngari teiri kwega na guku gwitu Njoro either mundu aracukira haka ngutu kana mutaro kana kigesha kana aracukira haria Ijitoni mundu ungi aracukira haria Haraiti no ni karugendo kanini muno mundu ucio mutwaranite karugendo-ini kau kanini ri ndukireke ngithie karugendo kau na thayu to no kanini njuke kana ucuke itangikorwo bathi ni ya gukombora ithuothe tutirathie kumwe niguo o mundu arakinya hake akoima tumatuko tutu tunini Ngai atuhete ri mwarimu mucio we na mutumia waku ri mutigitikire mutiguthinania mukenerere tundu tutu tunini tondu kwi mundu mwarimu mucio ngithondeka te gutura guku akogiye agirio kenerere tumatuko tutu tunini Ngai atuhete thaburi ya 90 igatumenyithia gutara matuko maitu uge wa ngoro guteithagia gutara matuko kamenya muturire u ni munini uguteithagia kumenya karugendo gaka ti karaihu gigakenerere tondu Ngai ndakurehire thi turi na mathina matheri ndeithia kukenerera muturire uyu ni munini mukuhi na ni mukuhi very good ni mukuhi ti muraihu undu uria ungi wa bata muno mwarimu mucio eri wa gitumi gia twende kugia na ngoro ya ugiri nigetha tuhote gwikira ngurani ya wega na uru hindira mwarimu mucio mundu eka uru ri atuanagio rimu wake eni yes ona hindiria ria uru tondu tariu giutati kuri andu mararia kiundu ukarigwo ni atiari ari wa mwena uyu kana uyu ni atuonagia haria urimu wake ungikinya in fact ri ona kirimo kingikira ri no kioneke ta gikiugi tondu mundu mugi amenyagwo either na ciiko kana na miario na muno miario ni kwaria mundu aragia tukamenya mundu ucio na ngoro ya ugi ni giko mundu ekaga tukamenya kuringana na oguo mundu ucio eka ena ngoro ya ugi ni undu ucio ri Ngai atuhe nigetha tuhote kumenya gukurana na gutua matua we make good judgment between good and wrong, between right and wrong, good from bad. Ngoro ya ugi iguteithagia ciiko ciaku ugeka giko kia ugi. Mwarimu mucio rire mundu ateithia mundu wina thina andu tariu twario horo muhuthu muno haha wa gweta wa muthamaki wetagwo Suleimani ukeiguika ni horo munini muno no aya ni atumia eri mokana ni arata na ni makurehera kana ni mokana twana twiri kamwe ni gakuo karia kangi ke muoyo eri marauga gaka ke muoyo niko gakwa ukubatara ugi muingi muno mwarimu mucio umuthi uyu gukire kuhuthu tondu no DNA Suleimani agigire gekwo angiatumanire na guku government chemist nethi ndeherwo DNA haraka muno yenya itheri na riu ri ihinda riu tondu gutiari DNA test ri Suleimani ahuthirie ugi muingi muno tondu ari na ngoro ya ugi na ni tuthomire thiini wa thamaki wa mbere ithatu muhari wa 12 Ngai agicokia ihoya ria Suleimani akimwira ni ngukuhe ngoro ya ugi itua riri rimwe ni ria twikire in fact ni twikaga it's a landmark judgment landmark ati andu othe ni mamakaga nirio uria ria huthirire ugi ati kana gaka ri ne tondu inyuothe murienda gaka ke muoyo ri
tugugatura na gatagati ni ndeherwo ruhiu twature kana gaka na gatagati omwe wanyu akuwe gicunje gia kana gaka ke muoyo haure na umenye ni ngoro ya ugiri Ngai ni amuonetie wega muno ati nyina wa kana ndaritikira koragwo na nema noguo gwathire nyina wa kana akiuga ndagati koragwo nethie nako gature muoyo ndikonage ona itegukongithia menyage ni mwana wako uria wi muoyo na kyo ayo ngeugite nigaturwo ni nayo gicunje gya kwanja ni mungene ateingire guthie ndie mujigeire ki niyo kirungo giako ndukireke tugeithia ndorethe kuria diaspora matuthikiriirie ta Joseph Ndegwa kuria Seattle aranjira tuthikiriirie muno na brother yake okoragwo na haha Moshi witagwo Gicuru no nake akiriona na maundu mekuo na guku mbere riu mwarimu mucio undu ri wa bata muno wigie ugi wa ngoro ututeithagia guikara wega na Ngai that is spirituality, putting things right with God. O Ngai iria mundu etikitie ri ugi wa ma ni uteithagia mundu kumenya utoro waku ti mukinyaniru uteiguithania na Ngai nigetha tuike mwarimu mucio ni ukuiguithania wega na Ngai ri guthomeire thiini wa ibuku ria thimo iria tuthomire yatwiro ohoro wa mundu uwi kuiga mathani ma Ngai ni mundu wina ngoro ya ugi guikarania wega na Ngai kubataraga ngoro ya ugi tondu no amenya ungirakaria Ngai maundu maku ni meguthie uru nikio ringi maundu ma mundu mathuka na mundu eyuragia kana he andu ngihiteirie nyene hihi he andu tukihitanitie na mwene nyaga Jehova ri hihi ne hatuhitanitie nake ngoro ya ugi ni guteithagia guikara wega na mukumbi undu ri ongiri ngoro ya ugi ikuheaga kugia na utauku wina urikiru wa uturo deep understanding of life kiu kwanja ni kindu kiria kia bata muno tondu ingi muno mwarimu mucio na nitukugerete hau riria tukugwetaga uhoro wa intellect uhoro wa ugi wa meciria na wa githomo twere na kwina andu ingi muno athomu no matiekaga maundu maringaine na githomo kiu kiao tondu ndari na ugi wa ngoro ena ma certificate maingi muno ma maundu maria athomete no gwakinya handu hangi tukaigua ena unyihu wa ugi wa ngoro taru hari muthuri ungi wa gwitu witagwo Mukuha Bwana Mukuha niwe chairman wa mwaki wa athuri a gwitu Marimira na direciria ari na degree nyingi ongo enayo no hangikorwo hena kaundu karacirwo ni muguthie ringi mwakanite ona ndari na maundu maingi ukuigua asovu kiundu kiu ona wone ndungienda nginya kumuhitiria ati ukugaga ati kaundu keho kona ni ara understand uyu ni ara understand yo na muico ngoni we uma wrong ni ugwikora niguo ni hari kaundu kau getagwo ngoro ya ugi nacio ni wathuri aria matwikaga mena wisdom ndagika icio nini ri gwenda guguthomera tumihari tuigana ona twigie ugi ucio wa ngoro tondu horo ucio ndungithira umuthi no tugathie naguo na mbere kiumia giki kingi Ngai enda tu nikio kiugo kiria kia bata muno ati Ngai enda niguo nituguthomete thimo 2 muhari wa 10 ati nigukorwo ugi no utonye o ngoro thiini nawe wongere woiga o ngoro thiini ki niguo umenyi uiguithagie roho waku wega imagine ati ni uriguaga wega wako wina ugi wa ngoro na twathoma horo wa deep understanding ya maundu ma muturire ona no tuthome kaundu kau kangi thiini wa thimo 14 thimo 14 na muhari wa 33 haria handikitwo atiriri ngoro ya uria wina mbugwiro nikuo ugi uria wa ma wiikaragira ngoro ya uria wina mbugwiro nikuo ugi uria wa ma wiikaragira indi kiria kinda ya andu aria irimo nike yumburagia wanduwa bali buzweri reke rimwe tukamakenagirira niguo na tondu ona ni ihinda rirathira ri riu hatigara ndagika
temwo guo tukorwo tugitiriha hari muthuri wanyandikira SMS ha witagwo ndagitari Muraguri aranjira good morning Dr. Muraguri ni mungenagia muno ngeithiria Reverend Wandaro ndui ni wega ngage guthomagira ciana aria thomu thengi muno he madam murataka muno witagwo Jane akoragwo kuria Muranga endagia insurance ni akenetio muno tabarira Mrs. Batha wa Gaitho ni atugeithia na rauga ngoro emenyererwo muno maura wa upendo ni ndakuona ngoro emenyererwo muno Jaribeba na aria giothe meku Jehova Mwathani aromwika maundu ma wega muroge inyuothe na ngoro ya ugi tondu ngoro ya ugi ni gututeithia guikara wega. Reverend Ngere ni mutungatiri wa kanitha wa Idi kuria Naikuru aratoya ngoithie muno Peter Kamodia wa Nyokabi ni ndakuona na ario the maratuthikiriria Jehova Ngai amwike maundu ma utugi na tutaguthoma message ciothe na ni ndarikana ndathoma ya Dr. Paul Kefisho ni atuthikiririe na ni akena muno ni tabarira yo muthi ari othe mwatuma ndumiriri iria ndathoma ni ritana thoma Ngai amurathime ni tugathie na mbere na tabarira no mwarimu mucwe nigetha tuhote kumenya wega niki kiugitagwo ngoro ya ugi tondu ni mundu wothe ni arabatara kugia na ngoro ya ugi makiria mogwa ndumendete kugia na ngoro ya wendo niguo ni undu ucio namba yakwa no iria ndimuheaga na thimu ino muno nyendaga gutumirwo ndumiriri nguhi nigetha ngamenya iria ngucokia wona itana cokio kamenyo ni ngirite tondu andu aria manjuragia kana hena uria mangika magie kahi tondu kwa othe maciaraga tuiritu riu ugi ucio ndiri 0112956156 0112956156 niwe ndumiriri nguhi na Ngai amurathime inyuothe aria mututhikiriirie. Thank you mwarimu mucio no gie na wiki njega. Asante sana. Ndagikwira Monday ni ngathie guteithia basa ucio twitaga njugu na mathiko ma nyina kuria Kinyona Gikoe na Tuesday tugathikithie Waititu wa Rockfield mami wao na guku Kiserian. Asante sana riu ni cihanda wega thaa 3 nitakuga ati Ng'ang'a wa Njoroge akirikia tuguikurukia fida nigetha twire mohoro ni mathira niguo na ningwa ya thimu toria huriire mwendio mwe wa kana ndereba mwe wa ngari ya Broadways na mukira ciringi 100 nawe niguo kwamukira 100 uyu uroko twaranite na ciringi milioni 1.2 na rikorwo hihi ihinda riri Ng'ang'a wa Njoroge arathoma mohoro wahota kugeria na ringi wamukire mbeca ici either no wamukire milioni 1.2 kana wamukire 100 thainya atigaria ndagika 5 100 ni thutha wa mohoro nayo milioni 1.2 ni thainya atigaria ndagika 5 kioe thimu yaku riu uthie haria uhuragira thimu uhinye *272 *1 hash *272 *1 hash wona warikia gwika guo ka prompt kau gaguka hau kanyambo kau gaguka ikira pin yaku ya M-Pesa ni kuga ni waregwo ciringi 100 na riu wi draw-ini ya ciringi 100 kana milioni 1.2 ukiririkane wahota kugeria na wage kuhotana no ndungihotana utageretie. Good morning Inoro Oroshine kahua ka milioni 1.5 kwaiywo githei-ini gia Gituto kuria Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga. Gavana Kihika kuorota Gachagua ni gukuruhania muthuri wake na uteti wa kuria mucii wa Naikuru na maobitha borithi 5 kugurario ni batoni ya Nyanake mwena wa Kiamaiko guku mucii munene wa Nairobi. Mumeona serikali ya Kenya ile masomo Kibaki alianzisha masomo ya bure, ati William Ruto anasema sasa anapunguza ile pesa ya kupeleka shuleni from 22,000
aregeshe to 15,000. Wakamobiliziana wakakuja Kariobangi, wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara, wameibia watu. Saizi ukiangalia Kariobangi mambo imesimama. Na twaigua tene thitima mwareherwo turauga no nginya tuke twionere tondu thitima yukaga na maundu maingi riwe na atumia saruni gwicirie kuigua haha na murenjeta twaranirie mambo haya yakiendelea, tutachukua maagizo kutoka kwake tuweze kujua mambo yapi tutafanya ili tuweze kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wanatoa madai haya. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itheranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha atano a borithi marahonia nguraro kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo kwa ihinda rĩa ndukũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mwena wa kĩama iko gũkũ Nairobi. Nditimũrano ĩno yambĩrĩirie mũthenya wa iyo thutha wa nyanake kũhithũkĩra ceceni ya borithi ya Huruma na gũtheca abitha ũmwe wa borithi na kahiũ. Kũrerĩkana nyanake icio cirendaga gũtharakia hinya mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa bangi ũraikĩtio ngono nĩ borithi na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩyo ya borithi ya Huruma. Nĩ mbara ĩracũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa indo matũra-inĩ ma Kariobangi, kĩama iko na Huruma, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ ma Kariobangi, Huruma oro ũndũ ũmwe na kĩama iko ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio iria nĩ mũthĩ wa kana na mũthĩ wa ira, mbatoni ya nyanake iking'ethanĩra na aikari mwena ũyũ. Wakamobiliziana wakakuja Kariobangi, wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara, wameibia watu. Saizi ukiangalia Kariobangi mambo imesimama. Bara ino ĩrehĩrĩirie thutha wa nyanake kuma gĩcagi-inĩ gĩa kĩama iko gũtheca abitha ũmwe wa borithi na kahiũ ceceni-inĩ ya borithi ya Huruma rĩrĩa maratharĩkĩire ceceni ĩyo makĩgeria gũthara mwĩkũĩrwo wa wendia wa bangi na ũrĩa ũraikĩtio ngono nĩ maabitha acio. Maureen Kuto nĩ mũnini wa komanda wa borithi mwena wa Starehe. They were not able to rescue one of their own. They started fighting the police. That is the time we came in, we sought reinforcement and we were able to repulse them. Thutha wa igeria rĩa nyanake icio gũthara mwĩkũĩrwo ũcio kũringa ihiga, maracokire kũrongoreria gũcina ceceni ĩno ya borithi coka kũremwo, ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩirie kũingĩra barabara-inĩ ya Outer Ring na kwambĩrĩria kũhahithia ehĩtũkĩri makĩmaboraga. Came was in the evening because all the teams, there were many. Some were wielding bangers, some were wielding bedling stones. That is OCS from Ruaraka who were supporting and OCS Kariobangi and this team. In fact, OCS Kariobangi was seriously injured. Mũthĩ wa ira mũingĩ wa matũra ma Kariobangi marang'ethanĩra na nyanake icio cia kĩama iko na iria ona iracinĩte nduka imwe mwena ũyũ, aikari magĩkũmithia gĩko kĩu. Yesterday wakati tundu natoka hivi kwa nyumba kidogo ninapata watu na mapanga wamenipata, so in the way of self defense kuweka tu hivi mikono wamenikata. Kuna watu wengine pia wamekuwa huku hospitali Mama Margaret na wabahatishi. Now is this the peace that we want? Hii shida yote ilianzia pande ya kĩama iko. Watu wa kĩama iko anytime wako na shida zao wanakuja hapa Kariobangi kutuibia. Hao vijana walitokea vijana kama 50 wakafunga Outer Ring Road. Kidogo kidogo wakamobiliziana wakakuja Kariobangi. Wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara. Ikundi cierĩ ikiendekithia gũthamio kwa maabitha a borithi mwena ũyũ, makĩria OCS wa ceceni ya Huruma na ũrĩa wa ceceni ya Kariobangi. Sasa sisi tulipatwa tukifanya kazi yetu tukaanza kupigwa na watu wa kĩama iko. Hao vijana walipokuja kukukuwa na polisi, hao vijana walitake time yao ya kuibia watu. Walitake time yao kusimamisha barabara ya Outer Ring Road. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kĩama iko Mathare gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ makomithĩtie thirikari nĩ gũcerehũra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Cleophas Wahungu Malala moigĩte thirikari ĩno ya gatano yerekeire kũnina kwa ima na mũthingi mwega wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ũrĩa wombirwo nĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. Marutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya kĩbũrũri wona thirikari
yaga kwarira mitaratara ya gucokia kigina kiria ithengetie mubango-ini wa githomo kiu. Atongoria aya mararagia mari mwena wa kwa Michael kuria Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Mumeona serikali ya Kenya ile masomo Kibaki alianzisha, masomo ya bure. Ati William Ruto anasema sasa anapunguza ile pesa ya kupeleka shuleni from 22,000 aregeshe to 15,000. Mimi nataka kuambia akipunguza hiyo pesa inamaanisha ni mzazi ndio anaenda kulipa hiyo pesa. Sisi kama vijana na kama viongozi wa opposition tumesema tunapinga maneno ya kupunguza the capitation fee. Hakuna haja uregeshe mzazi tena mzigo alipe pesa kwa shule. Leo alikuwa na interview na mbunge mwingine mama fulani akasema ati lazima elimu ilipwe sababu yeye anaunga mkono Kasongo. Akasema ati kitu ya bure sio tamu. Mimi nataka kumwambia kama amezoea kuuza, sisi tunajua elimu ya bure, tutaendelea kusoma. Tuigire Naikuru kuria gavana wa kuria Naikuru Susan Kihika ni okereire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni gukuruhania muthuriwe Samburu na uteti. Kihika oigite Gachagua ni arahaka muciĩ wake ndoro, akiuga muthuriwe ndakoragwo uteti-ini na ndari na mahinya ma kuhe maobitha borithi mwerekera. Gachagua kuruhanitie Mburu na mahitia ma gwatha maobitha borithi mahahithia ateti a kiama kia DCP aria macerete kuria mwena wa Subukia Naikuru mothe wa kiumia kuma kuria mucini wa Naikuru. Mwandiki witũ Robert Wamaina ni aratumenyithia horo uyu makiria. Akiaria na muingi kiharo-ini kia Nyayo Gardens guku mucini wa Naikuru, gavana Susan Kihika ni orotete mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni kiria augite ni njama ya kumuhaka ndoro na guthukia matanya make ma gutwarithia na mbere kaunti ya Naikuru kwa matina meri. Kihika akienda Gachagua gutigithukania uteti na muciĩ wake kiumbe. Niambie Gachagua, yeye alikuwa administration na anajua na anaelewa hakuna civilian anaweza direct police. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kuchochea, mtu wa propaganda zenye hazina miguu. Lakini tumemjua wewe Gachagua na kuonea 18. Uache uongo, uache propaganda. Kama unauza sera zako, uuze kwa upole na uachane na sisi. Nakuru County hatuna hiyo mchezo analeta hapa ya ukabila. Ni miario itanyitetwo geni-ini athiriti ya Gachagua goko kaunti-ini ya Naikuru. Mwandiki munene wa kiama kia DCP Naikuru Sankale Ole Nasieku na Joyfrey Mwangi wa Gitao makienda gavana Kihika kuigiririka na kurutira muingi wa Naikuru wira uria wa mwihokeire handu-ini ha kurika uteti-ini. Turonire gavana itu uria mucagura kahinda gaka na araria miario miuru muno uria oi kuhakana macuru. Riu turenda kumwira atiriri, tutiagucagurite utuhakage macuru, wagirirwo ni kuruta wira waku uria winaguo. Ithuĩ twita kiama kia DCP ni twibangite Naikuru na twiridi. Sisi tunangependa kuambia Governor Susan Kihika limkumbuke kwamba kama sio His Excellency Rigathi Gachagua 2022 Ruto hangekuwa president, kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kudeliver 47% of the total votes ambayo Ruto alipata aweze kuwa rais. Miario ya Kihika ya kuria Gachagua kweherania na uteti wa kaunti ya Naikuru ugikomithio na njira nene ni athiriti ya Gachagua aria maugite hatire hindi mariguoyohio ni mbukirira ici makihita guthie na mbere na kwendia kiama giki Naikuru. Mutongoria onekanaga na ciiko na miario yake ni giconoko kinene muno wi gavana wa Naikuru ugithie kwaria miario teria uraririe na ni uraconorithia nginya atumia wenzako. Susan ni aratuconorithia tondu ithui atumia tutiuikaine gukorwo turi andu a ngui na wakorwo no akihote kwaria uguo ri ina warume ara maraturuma ti ugikiriria guturuma ni tucakaite muno. Gavana we ni ukurehe muradi utarathie kundu wa cinaca nigetha wone kanya ga kuruma Rigathi wa Gachagua ni kumaanisha mutire na agenda yanyu ni Rigathi na ni njega tondu ni muramwendia bure. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Mũmbunge mũtumia kaunti-ini ya Garissa Endo Siad ni ateteire mũrũnawe wa Wajir Fatuma Abdujeho uria wĩrĩga kũhithũria njama cia wĩici wa kura harĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Siad oigĩte nyũmba cia mohoro nĩcio cianyitire mĩario ya Jeho ũru kuona oigaga harĩ nyĩmbo mathagathagĩte cia gũkainĩra President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Oigĩte gũtirĩ mũndũ wĩna njama cia wĩici wa kura kuona ciĩko cia president nicio igacangira aheo kura nyingĩ ni ya Kenya hindi ya ithurano nene ciũkĩte. Nataka kujibu wale watu wanasema dadangu alisema tutaiba kura. Hatuna haja na kuiba kura. Sisi ni watu wengi.
lakini kwa sababu sisi hatupendi Kiswahili, yeye alikuwa anasema tutaimbia Ruto. Kuna kuimba na kuna kuiba, si ndio? Yeye alisema tunaimba, na sisi tunajua kuimba. Tutaimbia Ruto usiku na mchana hadi aingie. Hakuna kuiba, tutaimba. Wangapi wataimbia Ruto hapa? Si tutaimba. Sisi hatuna haja ya Aya, ino niyo miario ya Jeho ira nyumba cia mohoro iracukirwo mahitia ma gutaura uria gutagireire. Sisi maneno yetu ni mafupi tu. Tunasema tu two term. Ama kuna maneno mengine? Two term. Sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia. Hiyo si siri. Tiohoro uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma goko ceceni hakuhi nawe. Inoro Roshini. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tuingire Kirinyaga kuria kahua ka muigana wa ciringi milioni 1.5 ne kairo githei-ini gia Gituto wodi-ini ya Njuki-ini igicigo-ini gia Gicogo kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Umwe wa arangiri atatu githei-ini kiu Samuel Muthike oigite mahithukirwo ni batoni ya andu 20 iria imohire na mikanda mbere ya gutabania wici ucio, na murugamiriri munene wa githei kiu Patrick Muciri oigite kinaya cio metharire na ngunia 34 cia kahua karia koima thito. Moka ndaonire matonyera ba matonye makima moguna nda yuko na minanda kuma matanyoka macoka tro mantu koma ndakora gwaba ngerekerwa ya kianda yungerwa ona ndagamba yani kiongono ga gikwata ari alatu mare maingi kindu 25 twaboi utogesoka magitwira moka utwesto ngari ndio kolema yaligitwo ma. Na mubunge wa gicigo kiu Gicimo Githinji ni akomithitie wici ucio akienda maobitha borithi kugacirithia ugitiri ithei-ini cia kahua na kurumirira wikinayo cio. Maabitha eri ya borithi ni mongereirwo thothati-ini ya Kanjo iria niyo iramataga ithei cia kahua cia Gituto oro ndomwe na kia Wayaboi. Nindirenda kuria wongecio gitiri makorwe me macho, na ona magikorwa me macho namo ramarugamirire kawa mabana ta kamiti cia kawa ni makoragwo makimenyithia OCS na OCPD ria mena kawa kuria thitoni ciao nigetha gakagitagirwa ni thigari. Ramarugamirire kawa ndiramuria na gitio kawa gakethwa na kigwa store thie imumenyithie ara marugamirire police station metagwa OCS nigetha utuko gakararagua ni thigari gatikiwe na inywe muthigakige thito muno nikenda ngwe nebenya nigetha mbeca icu cigwe account-ini iconsolidate ni ringi murimi wa kawa kabe wa mbeca ciake inyitanite. Kigundo cuka tumagia kira tuyenda ni security, thirikari yongere security nigetha yagitira indo citu na nigetha na tuka benefit na indo citu. Kiogu kungituike kama tirongera security ni gutuika thithi na itukero rirandi no rire twina ciana irathoma ni nguire thire turenda gya kure ni turenda gya kunywa ni turona buria uchumi uthire iguru. Kiogu tukarigwa atiri ringi akongera security kama renda ithuĩ tukaumirira ku kawa gaga kaiyagwa kena gaseini karaga kana karurenda kathondeketwe undu murimi atamenyaga tondu kungibotekeka atia we kawa kaiwe na ni gakonyore katwaragwa ku ni kuonania murimi eugwati-ini ni andu twaiga cukuko sendini guko society kanyara igakaiyagwo tuko. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nja ya bũrũri cira wa kũgarũra thirikari ũrĩa ũgũmĩire president wa tene wa DRC Congo Joseph Kabila nĩ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩa mbirarũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Kinshasa. Kabila agũmĩirwo nĩ thitango cia ũragani, ũnyitani wa kĩahinya na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ mbũtũ ndegani ya M23 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhaithia thirikari ya DRC Congo. Ĩrĩ ona kũrĩ oro ũguo Kabila ndanekinyia
Tanzania mawakiri make makimũrũgamĩrĩra harĩ cira ũcio na gũtetia thitango iria cimũgomeire. Kabila ethete mwĩgitio bũrũri-inĩ wa South Africa kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa gũcogotha thirikari ya President Felix Tshisekedi. Cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Riboti yo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. balinga te Nzambe na biso azali. Rwimbo rwega muno muno rwitagwo geria ringi ruinitwo ni mundu gwitwo
ruinitwo rwimbo rwitagwo geria ringi ruinitwo ni mundu ugwitwo Jane Muthoni. Ndathi kuga Charity tondu mundu uria wahotana mbeca cia keri o to uria wa mbere akuhanite ta taroya riu uyu etagwo Charity. Charity wona ndoya thimu yakwa ndimuhurire nayo thiini wa Turukora ireruta Charity Kimani Mavo. Mavo ni MAVO. Charity Kimani Mavo. Ugikorwo ni uyu mundu ta ucio mwire oe thimu yake ni iraingira iri ngi ni kuraga no yake ni iraingira na ndaroya. Ndamuhurira neno ya 0722 rita rimwe na thimu yakwa maita meri. Ugikwerera ga second 40 kwoguo ni ndamuhurira ta ndagika igiri na ndoete. Ugikorwo ni mundu ta ucio mukorwo kimumenyithia ni ndiramuhurira na furacire nigetha ndimuhurire bururi wothe wa Kenya ukorwo ukiigua thaici. Etagwo Charity Kimani Mavo, MAVO. Dio Mavo ni kuga atia kana aretwo Mavo niki riu hau niho itangikorwo njoi mahinda-ini maya. Hari rwimbo ndenda guthaka haha, rwimbo rungenagia muno. Rwimbo ni ruo ruru, yes, asa ti ruo ruru. Tiruo ruru nyina wa ndurire ni ruo ndenda guthaka. Rwa mundu gwitwo nyina wa ndurire, nyina wa ndurire, nyina wa ndurire, nyina wa ndurire. Kae ngorwaga ina niguo rungenagia ndiraruona na tondu nyina wa ndurire ndiraruona ruru ruothe ndenda rukinyire mbeũ njithi ruru rwitagwo nyina wa turera ona gutuika gwethaga nyina wa ndurire no ni njui no ngurwetha ruru rwitagwo nyina wa turera ndenda rukinyire mundu gwitwo ndenda rukinyire mbeũ njithi yothe tondu ni ukuigua rugano rwi haha rwa nyina wa turera rukinyire mbeũ njithi yothe hari eri ruinitwo ni Joseph Kariuki wa Kiarutara na rwa Kariuki hari rungi rwitagwo Alice. Na Alice yo na ruo no ndiruthake rwa Kariuki wa Kiarutara. Yes, ni ndaruona rwa Kariuki wa Kiarutara na ruo ruru in fact ona ngwamba uthaka ruru rwitagwo Alice. Ni ukahikia mutumia ucio gaturika wewe muthuri akora riu ukahikia tatu riu ugakora hari ungi ningi ugakorwo nginya aya guku rurire-ini ni wona tiega ugetha ungi wa mwena ungi ugakora ningi ni athambiria mwana kirai kia ngima oro wetereire ningi agethambira irio korire ciana. Rwimbo rwitagwo Alice ni ruo ruru riu rugithie na mbere wina ndagika tu 30 minutes. No imagine ngikwira gatagati-ini gaku na kuranwo na thina gatagati-ini gaku na kwamukira ciringi milioni 1.2 njoke ngucerere hari ori wina ndagika 29. Riu ndendo twitua no ngeigua ndungihota na hari kaundu gakwiraga muthenya ti waku waigua muthenya ti waku tiga kugeria no ngeigua kaundu karakwira to ngihotana thutha wa ndagika 29 ati no ngwitire 1.2 million oya thimu yaku riu uthie hari ohuragira wathie hari ohuragira ohinye *272 *1#. Uthie hari ohuragira ohinye *272 *1#. Wona warikia gwika uguo niguo ugucoka riu kanyamu karia gaguka hau nigetagwo ka prompt wikire pin yaku. Wekira pin yaku ni kuga uhoro ni wathira riu no gweterera ogwo muthenya ni waku hatire nganja no gwitire 1.2 million bob *272 *1#. Hari ohuragira uthie wikire *272 yes o niwe muhotani. Halo we mwega muno nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro ndethana na Charity Charity haha Charity ni ndageria gukuhurira ndio niki utagukioyaga auma bafu
ona arakora nĩ ũkũhũrĩte. Ndageria kuhura na thimo ya studio na thimo yakwa riu ino ndirahura nayo ni yakwa. Charity eko. Charity haha. Riu hau ni ha? Haha nĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoe, Gatundu North. Wĩ Gakoe? Gatundu North? Itura riu nĩ thitita ndokĩte ngĩkora mũtumia ũngĩ warĩte milioni ndio kana ciarĩ 3. Nĩ na hau Gatundu North? Kana nĩ Gatundu North. Nĩ mũndũ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro? Niĩ ndiĩ ndaigua gũkũ, ndaiguĩte tene rĩrĩa ciarĩagwo 70. No ndiĩ ndacoka kũigua mũndũ ũngĩ. Tondũ wĩ Gakoe nĩ hakuhĩ mũtitũ thĩinĩ? Aca tina twĩ haraihu hanini. Tondũ ithuĩ twĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Ndiko thĩinĩ wa Gakoe. Ndiko. Hau ndingĩririkana hetagwo atĩa. No Gakoe nĩyo taũni ya mũico nĩgetha ũingĩre mũtitũ. Kwoguo we wĩ Ndiko. Ndĩ Ndiko. Nĩ wega mũno. Na ndona rĩtwa rĩaku rĩreruta Charity something Mavu. Reke warie nake tondũ niĩ nĩ ni mamu wao. Atĩ? Niĩ nĩ mami wao. Warie na mwene thimũ. Charity. Charity we mwene. Mũnengere. Charity. Yes. Nĩ atĩa? Tikuru. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Waingĩra kware mbeca nĩ ũkũingĩrĩte? Nĩ ngũingĩrĩte. Ndacoka ndagwetha ndũroneka. Nyuma bafu. Kota kũmenyaga no ũrĩe tondũ rĩu ithaa rĩa mbia no ũgĩthiĩ bafu kweli? Ndikũmenyete no kũgeria ngũgeragia. Ũgeririe thaa cigana? Ngeririe thaa icio mũkwaragi na Wandaro. Ũgeririe twĩna Wandaro? Mwena Wandaro. Charity wauga mamu wanyu anjĩra kwanyu nĩ Ndiko? Gwitũ nĩ itũũra rĩtagwo Ndiko thĩinĩ wa Gatundu North. Rĩu nawe andũ magwĩtaga atĩa hau Ndiko? Manjĩtagwo Charity. Charity magwĩtaga Charity? Charity Wanjikũ Kĩmani. Charity ndona ũgĩtwo Charity Wanjikũ Mavo. Mavo nĩ ndũ? Mavo nĩ kambĩ ĩrĩa ndarĩ wa NYS. Warĩ wa NYS? Rĩu Mavo nĩ kambĩ ĩrĩa ndakoragwo. Tondũ hathiaga atĩa kĩ wa NYS? Aca no rĩtwa rĩaumire ũguo. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Wathiĩ Girigiri kana mwathiĩte kũ? Twathire Girigiri. Girigiri Mavo rĩu ĩgũcoka yũke atĩa? Tũgĩtrain Girigiri. Ngĩthi unit ya Mavoroni. Unit nĩ kũrĩa ndanjengeire Taifa. Rĩu wathire Mavoroni? Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũjenga Taifa? Tondũ rĩu no tũrathoma na nĩ wega ũtũthomithie rĩ. Wona waingĩra NYS rĩ, mũndũ anjagĩrĩria atĩa? Mĩtaratara ĩyo ĩthiaga atĩa? Waingĩra NYS wambagĩrĩria na training ya mĩeri 6. Ĩyo ĩkoragwo Girigiri? Ĩyo ĩkoragwo Girigiri. Rĩu kũu nĩ gũkĩra tene ũgĩkomaga ũtukũ ũgĩteng'agĩra? Na macio nĩ warĩkirie? Haya, warĩkia hau? Ngĩthi unit. Rĩu kuma hau ũgathiĩ unit? Ũgatwarwo kũrĩa mũkũnjenga Taifa. Mwanjenga Taifa to kĩrathi mũgũthiĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũrateng'era mũno Mavo. Kũnjenga Taifa nĩ gwĩka atĩa nakuo? Nĩ gwaka bũrũri. Gwaka bũrũri? Nĩwe mũraria nake ndĩraigua ta harĩ mũndũ wa kũheherera? Aca twĩna mami itũ haha. Gwaka bũrũri? Na rĩu ũgĩcoka Ndiko? Rĩu tũtigĩũkĩte pass. Na ĩyo nĩ ndũ rĩu? Rũtha. Rĩu mwĩ Rũtha? Kwoguo ndũgraduatĩte? Bado. Ona ndũrĩ na mĩaka mĩingĩ? Tondũ thukuru warĩkĩtie rĩ? 2022. Rĩu mũthenya ũngĩ? Wathomagĩrwo hau Ndiko? Ndathomeire St. Stephen Ndiko. St. Stephen Ndiko? Kwoguo kũu andũ a Ndiko nĩ makũĩ? Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mavu rĩ,
Charity ndagwita tondu ni wahotana ciringi 100,000 cia keri. Kai, thank you. Ucio ni mamu wanyu wauga ngemi. Na tondu ni auga ngemi ni ndamwitiria 5 na ni ndiga kirumi. Thank you. Kamunengere ndimwitirie 5. Magitiria. Gitiria. Riu ni ndikoragwo ndi mundu muru. Ma. Muiritu ucio ni 5 agukunengera. Umuthi kana rucio gutana tuga kana ndige kirumi na tondu angitikira ndige ri. Nuwona nawe no wagwira gitagati-ini kiu. Mane ndagwira ni Ngai munene. Geithia mundu umwe na ucokerie mavu. Okay, nigugeithia my sister kuria mwena wa Kanyoni witagwo Teresia Wanjiku. Akoragwo hau mubaũ-ini wa Kanyoni. Akoragwo kiria kundu gwitagwo gwitagwo atia? Thing'ara. Ati wauga etagwo u? Teresia Wanjiku Waweru. Cokeria mavu. Hello. Mavu. Yes. Nawe ndukigeithia mundu umwe. Nigugeithia my sister Mary Mubike Mani mwena wa Kiambu. Ni wega muno. Na Ngai akurathime na no ugerie ringi rimwe na ndugakirie ringi rimwe tondu we uri wa munyakai. Tondu thutha wa ndagika 21 ri. Niguo ngwitanira ciringi 1.2 million. Amen. Asante sana. Thank you. Ni wega muno ndakwira ici no igukore nginya hario ri icio cia mukora ari bavu no ona ari bavu ni kuga ni akugeretie riu thutha wa ndagika 21 ndureke ngwitire 1.2 million ugwika atia toguo mavu twaria na ni atuhe horo wa youth na ario kwa youth ona nda graduate riu auga ndio kana mamita livu kana etwo na hau ni hega muno na by the way hari muthuri murata wakwa witagwo Survey Ngugi ni mundu muthomu muno ena degree ya survey ari na degree ninge ya watho na niwe ukoragwo ari chairman wa estate area njikaraga aranyandikira akanjira kou kwa hotwo mbeca icio kou ni mucie kwao na ndireciria ona ni agukimenya mundu ucio wahotana no ngiko ni rieo ni ndari mathiko ma baba wao wa Survey Ngugi na ndaiguire niwe muthuri wa mbere kugura radio riria radio ciari bata thiini wa itura riu riothe ria Diko kana twari Diko na ni wega muno Survey ni undu wa kumenyithia uguo riu ndagika 20 oya thimu yaku thii hari uhuragira thimu uhinye star ucio ni ajira ni riria tuma na wadaro wahota kunjira ni riu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash hinyaga kuhura wahinyaga kuhura riu ni haguka kanyamu gakwire wikire pini yo wekira ni kuga thutha wa ndagika 19 no gukio ndu kana no kwage gukondu wihotanire ciringi 1.2 million na wana wahotana icio ni ngucoka ngucerere nginya kuria uri riu ndenda uthikiririe rwimbo rwi harwa Kariuki rwimbo ru ni ruthako wati hari muiretu haha akahikio kana hari mwanake haha ugwitwo kana Kariuki akoya persona ya mundu ukahikia mundu ukaruma ithe riu ari kuhikia cio atatu umwe wao athambeirie mwanake raike ya ngima Kakana rokera ingene bora matosia Nairobi Kunoriro tigo kurande do yanire aria maromaga makaua Oi kyango kera na ke mundwe ndamukagire moiki kwe nyina na ithe Kumathie iketia tatu yo atatu kuigwa
nĩ aruma maitwa mweta ngui gũkũ gwakwa ndekora ndehe tandoiga egũthiĩ ũtukũ gũgĩkĩre njĩra mwendo nĩ mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa wandonyirie gĩcagi kĩa ndũrĩka ũite na mwĩhoko no nguona wakwa wa ngoro ngĩthiĩ gũkuua thĩna na kĩondo arĩci wĩ mwendo arĩci mwendo ĩhi nĩ ũraigua mwendo arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Zoro ndore kutamata ya ngore na kurima de kurima no gwe konyora masani mathukagire saba ande igere sire na teru nasikero sije tage baba oi kerigo ne gothomithia kana ne kurera kana hihi ne gũcigũranĩra tena Niendikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mere atiĩno magũtega thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte mere atiĩno athire tũhĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutu kana rũkome agĩthamba irio kũrĩrĩ ciana arĩci wĩ mwendo arĩci mwendo ĩhi nĩ ũraigua mwendo arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango mwendo niĩ ndiatũraga njũĩ nĩga kĩhikia mũndũ ũrĩ njikagia ciara maitho mũndũ mũrũme ũrĩ nderu nginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũme gĩtege matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbatarangi arĩci njoi-inĩ njũru nĩ atũmire njarĩrie thoguo mĩario mĩnungu kĩrwo ndĩkũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athurie rĩthoni ũkwe niĩ kariũki njĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhi nĩ ũraigua mwendwa arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango arĩci ĩni rwĩmbo rwega mũno mũno rũu nĩruo rwĩtagwo arĩci rwĩmbo rũkaingĩrana rũinĩtwo nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtara harĩ rwĩmbo ndetio nĩ mũndũ wĩtagwo Siku wa Ndũma kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ hĩndĩ ararĩ mũrutani kũrĩa Kĩanyaga rĩu ningĩ ngaigua nĩ athiĩte ũguo agatuĩka nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka kũringana na ndaruona ndagĩka tu nĩ 14 nĩgetha ngwĩtĩre ciringi 1.2 million rĩu itua nĩ rĩaku ũngĩigua nĩ ũraigua to ngĩhotana no ũgerie ũngĩigua nĩ ũraigua biũ ti to ngĩhotana nĩ ũkageria hĩndĩ wengĩ kũgeria no kuoya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra thimũ hinye *272*1# ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra waigua nĩ ũraigua to ngĩhotana ũcoke onogo nĩ ũraigua ndũngĩhotana nĩ wega thutha wa ndagĩka 13 thikĩrĩrie ũigue no wahotana na nĩ ngũcoka ndĩmũcerere ta rĩu nĩ ingĩacerera kairĩtu kau getagwo Mavu thiĩ kwao koguo na ingĩambata oro rĩu haha Gatũndũ no thi ingĩambata oro rĩu
njoke njire nyina nĩ ngwĩtĩirie rĩu kwoguo nawe he gaturungi nĩ kega. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Here we go. No ũcio wĩhokagĩra arĩa wendete, no ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru, no ũcio ũngĩhoka akinya indo ciaku cia bata, no ũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. We go. Rĩu tũkũreheire We go, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandĩka SMS kiugo We Go kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Yes, nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 22 na rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ tũgathiĩ mũciĩ wa ciana wa Ngong'u kũrĩa Ngong'u wĩtagwo Huruma Children's Home. Rĩu ũngĩkorwo rĩ mwena ũcio kũu nĩkuo tũgakorwo na kũu nĩkuo tũkarengera keki ya birthday. Nĩ tũgakorwo tũkĩhunjĩrio nĩ mũthuri ũgwĩtwo James Mwangi, nĩwe chaplain wa chapo ya kũu na director wa kũu wetagwo Zipora Wanjiko Kamau no agakorwo kuo. Inooro FM nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra mĩaka ĩno rĩu twahingia mĩaka 22 ndagĩka 10 ngwĩtĩre ciringi milioni 1.2 njoke harĩa ũrĩ tũkĩarangia oro ũguo ona ũtuĩka kũringana na mawatho merũ ndikarehe mĩario yaku no nĩ ngakiuga ũrĩa ndĩraũkorire Saturday ĩno ĩroka. Nĩ ngoretwo kuo kiumia gĩkĩ no rĩu wĩra ũrĩa ndĩrakĩrĩ naguo nĩ warĩka ũmũthĩ, kwoguo tũgacemania Ngai enda tũgacemania oro Jumamothi. Nĩ ũndũ waku we na ciringi 1.2 million oya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra thimũ ũkĩhinye *272*1# na warĩkia gũgĩka ũguo rĩu maya mangĩ ũkorwo ũgĩtigĩra Ngai. Rĩu haha nĩho ndĩrakwĩra wagĩka ũguo ũkorwo ũgĩtigĩra Ngai. Rwĩmbo rũu nĩruo ndetio nĩ Cikũ wa Ndũma rũinĩtwo nĩ Grace Mwai na Hira Maina rwĩtagwo Ndikũgiĩka. *272*1#. Ndikũgiĩka tondũ Ngai nĩamenyagĩrĩra hingo ciothe, nĩakuaga mĩrigo yakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩno. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe ona wahota kũhe 1.2 million. Ndikũgiĩka tondũ Ngai ũyũ nĩ baba wakwa ũrĩa wa ma, na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ngĩoneka teithĩte. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ
niyaheaga kĩrĩa kĩagĩrĩire ngoro yakwa ona mwĩrĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe mahũa mothe we nĩũhumbaga ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe thĩinĩ wa Ngai na nĩngũina o ta nyoni nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ ira narĩo nĩrĩhĩtũku no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Grace Mwai nĩruo ndĩrona haha na nĩruo ndakondetio nĩ Ciko wa Ndũma ndauga rũrũ etĩtie tondũ ndarĩ anjĩtia rwĩmbo rĩngĩ nĩngwenda ona nĩ kũigua ũrĩa rũracama rĩu rwagĩtũkinyithia wega thaa 4 yatigaria ndagĩka 9 kuonania rĩu no ndagĩka tu 4 nĩgetha ngwĩtĩre ciringi 1.2 million rĩu ona ngũthaka rũngĩ rwa o Grace Mwai ngĩrĩrĩkia ũguo ona rũtikũthira tondũ niĩ ĩna 55 no nginya ngwĩtĩre nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũngĩkorwo hihi nĩ ũkwendaga gũkĩgeria no kuoya rĩu thimũ yaku thaa ici *272 *1 hash *272 *1 wĩkĩre rĩu ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra kanyamũ karĩa gagũka hau wĩkĩra pini yaku weterere ndagĩka 3 rĩu
Hello. Hello. We mwega. We mwega. Ni kwega muno. Nie njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngai Jehova. Thank you, my Lord. You Ngai. Uiguaga Jehova. Oh, my Father. Thank you. Thank you. Thank you. Lucy. Jehova. Lucy. Nenie. Lucy we mwena ũrĩkũ? We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wĩtagwo Kagumo-inĩ ga Icanjirũ. Kagumo-inĩ ga Icanjirũ. Kagumo-inĩ ga Icanjirũ. Hau Kagumo-inĩ ga Icanjirũ rĩ? Hau Kagumo-inĩ ga Icanjirũ rĩ? Nduka-inĩ. Nduka-inĩ cia Kagumo-inĩ? Nduka-inĩ cia hau Kagumo-inĩ. Niĩ ndagwĩtĩra ciringi 1.2 million. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Mwathani. Mwathani. Thank you. Thank you. Lucy. Lucy. Wajera we hau Kagumo-inĩ? Kagumo-inĩ nduka-inĩ. Wĩkaga atĩ hau Kagumo-inĩ nduka-inĩ? Niĩ njikaraga gũkũ mũciĩ. Ũikaraga kũu mũciĩ? O hau hakuhĩ na nduka-inĩ? Hakuhĩ na nduka-inĩ. Ũrorete na Icanjirũ secondary. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu? Lucy wa Irimũ wa Mwanĩki. Andũ matingĩkorwo mwacemania kana nyina wa Mũthoni. Magwĩtaga nyina, andũ arĩa makũĩ magwĩtaga nyina wa Mũthoni? Nyina wa Mũthoni wa John Mwanĩki. Nyina wa Mũthoni wa John Mwanĩki. Rĩu John Mwanĩki nũ? Nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri waku wĩtagwo John Mwanĩki? John Mwanĩki ũrĩa wĩkaga atĩa? No mũrĩmi. No mũrĩmi? Nĩ mũrĩmi. No nĩ akoragwo na makorobia. Nĩ akoragwo na tũmakorobia? Ena tũmakondo? Nĩ twa haci kana nĩ tũngĩ? Ciothe. Nawe wĩkaga atĩa? Kũrĩmarĩma ũguo ma. Wanjĩra wĩtagwo nyina wa Mũthoni? Nyina wa Mũthoni. Tamaka rĩu we nĩ wahana ta watonga tondũ mirioni ĩmwe na ithe ndũrĩ mbere mũno. Mũno. Ũgeririe thaa cigana? Ũgeririe mahinda marĩkũ? Ngũra gũthomaga habari. Ya thaa cigana? Ya thaa ĩmwe. Habari ya thaa ĩmwe ĩgĩthomwo? Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgeririe? No ndũrĩ wageria rĩngĩ ũmũthĩ nĩ rĩa mbere? Nĩ ngerageragia maita maingĩ Saturday. Haya, ũrendaga kũrĩa kĩndũ kĩranyitĩka? Mandendaga kĩndũ kĩega ma Ngai. Nyina wa Mũthoni? Ũrendaga kĩndũ kĩranyitĩka? Harĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe kana ũrĩ o wika? Mũthee. Tareke njarie na mũthee. Alo? Hello. Kwerwo atĩa? Hello. Wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Ndĩraria na nyina wa Mũthoni. Ngamwĩra rĩu niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mwarimũ. Mwarimũ. Mwarimũ nĩ atĩa rĩu? Ngamwĩra rĩu Ngai nĩ okaĩ. Ũcio nĩwe Ngai, tũmũtũrĩire mũno tũmwĩhokete. Tũmwetereire. Rĩu ta imagine mũtumia waku ena mirioni 1.2 rĩ. Are you sure? Mũtumia waku ena 1.2 million. Rĩu na ithe ndwakĩona nĩ mwatobora. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio
riu ri ndenda umutaririe uria guguthie nigetha nyite haguthie atiriri ni akuhurirwo ni andu are mbeca na namba ya 0719 ikarigia na 025 iria ikumuhe message ni ahotana ni akumiona iria kumwandikira message ni ahotana ri ni akuhurirwo thimu ati ni ahotana ni agucoka etio account yake ya bengi na namba ya kibandi ogoda ri account ndagakihingura Jumatatu ni ari ndagiaga ya bengi not ya sako ya bengi bas ogikorwo niguo kuhana ri imwe ni agugikirio thimu-ini gwa kamuira ici ngigikirio thiini wa account na ni kiumia giki ni ugwetha gacogo guo gacogo na keho ni ndigukwira muthenya uria nguka nigetha tugikungwire ndeto eno. Karibu sana ni wega muno fata nimenye ni ngamuhurira thimu ni ndoya thimu yake ni ngamuhurira nigetha njuke. Thank you muno. We ni ugeragia kana ni mutumia uratigeire wira ucio? Na ngeretie no mu ni ngugeretie. Ni kugeretie 640 ni ngugeretie. Wona ndagiuka twaikara thi ni ngagwitiria kindu no ngone ithano wa mbe uriage wa kamuira mukimenya ni atia. Ati ugo ningi ndwame ayo cie mucie cio no cito. Ndege yako guru kuu muthuri mwega. Thank you muno rathimu. Asante sana ni wega muno. Ucio niwe muthenya wake ori wake onawe ndukamake raini ugikorwo ni ukugeretie no ya nyiha ucio ari kuria mwena wa Gaicanjiro ndireciria ikandara nayo kandara iri oro guku Murang'a ni ngukorwo ngithie kwao ndimere ni ndirathie nigetha tukiarangie na Ngai arokurathima tucemanie Ngai enda muthenya wa Jumamothi na no tugwicamania migunda-ini Ngai akurathime. Good morning thainya ni weno ni handa Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio itige kwagagia mbeũ njĩthĩ hamwe na atongoria arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia na gĩka kambeini mwaka-inĩ wa 2022. President William Ruto nĩ eranĩire kwaga kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kwagagia ng'etheri yake, kĩĩranĩro kĩrĩa aronekana gũthiĩ mũgarũ nakĩo na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ugĩte nĩ kĩa kuona mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta thirikari ĩno mahĩtia makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na arĩa angĩ makoragwo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tondũ o mũndũ wothe aria ũrĩa waria against the government nĩ araũthia kagĩrwo gaikio thĩinĩ aingira gutire mundu ugatengerio na hatire mundu onokonio thina ona hatire mundu ukorio kiuria andu marikoro mefri. Ni mwingi maturi-ini urothiite na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza guku gukiuga irathi mugaru no ria kororwo ikimerera bindi ya kampeini thutha wa gukorwo ikienda kuvinga kanua mung'ethaniro rigetha itigakorwo ikiruta mabitia. Guku mwingi ukiuga thirikari ino ya Kenya Kwanza irenda kumacokia bindi ya nduma. Kenya ni itu twikari ura tukwenda na ndabinyire njage kuga ndi mubinyire ndikorwo aratwanda ugite tugikara na thayo no thayo ne twagite ni wangiario gona kwa Subaru ni oke enjoy mundu ana right ya speech ni kende tu gwitu hii ni Kenya na ciaria itu mangikorwo marutaga wira uriku tiwega asa mundu ndakagambio mundu ana right ya gukorwo na msimamo wake uria gwenda gwikara na mwena uria ukuthi urothi kiama king onokona cia maithano. Mwingi ni ugite thirikari yothe ni yagirwo gukorwo ikiruta mabitia na aria maramitongoria matiagirwo ni gukorwo magicokeria mwingi mari na marakara. Sai twahurirwo na iboko na mathibo na iboko tukihura uru muno uriwe muno na tugithuka ngerindo mbeci kiwa andu makithuka ngomiri yao uria matangibota kinya kwirutira wira kinya ndagika ino ithuĩ tutina thayo na tutiũĩ kana tuna thirikari. Tutirakena ni thirikari ino tondu turoria atiriri katukagia ciana igatuika mbirira niguo tureuri tukoria ati ona mundu ni mukikuguka takagia ciana tondu aikorwo twagia ciana no mbirira kara turagira ciana ni undu wa aria makoretwo making'ethera thirikari ni makoretwo
magiguthukio ni thirikari na njira nene ona angi gukorwo magiikio ngono. Uoga mimi haikuangi kwa kamusi yangu ya Kiswahili. Mambo ya kushikwa, mimi naogopa tu kushikwa na ukimwi, kushindwa na COVID. Mambo ya kushikwa na polisi, hiyo ni rahisi. Mutanishika na nitatoka, lakini kama ndio sababu viongozi hawezi fika katika matanga ya watoto ambao wameuliwa na serikali, sisi tutafika na tutasimama na wananchi. Kama mimi nitaogopa na mimi ndio mbamba yenu katika hii county, nitambakisha nani? Mimi sina nafasi ya uoga, na kama ni kushikwa ama kufanywa lolote, kwa sababu hizi lazima akufe kuliko kukufia kwa choo, afadhali kukufia kwa nyama. Nyama ni hawa njiku. No mwenye ugakorwo ukiuria kana wagirwo no gukorwo gikirarira maundu mathiete na mbere na kuvitana. Riu kithomo kia bure ni kiathira, toboro rithathi maguru nigetha ati twonje tuthii thibitari. Ukithi thibitari saa ndiraruta wira ni saa na si. Kiribotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Tuthie kuria kaunti-ini ya Garissa kuria mubunge mutumia kaunti-ini yo Edo Siad ni ateteire muruno wa Wajia Fatuma Abdujeho uria wiriga kuhithuria njama cia wici wa kura ari githurano kia mwaka wa 2027. Siad oigite nyumba cia mohoro nicio cianyitire miario ya Jeho uru ende oigaga ni marinagira President William Ruto nyimbo nginya kahotana mwaka-ini wa 2027. Oigite gutire mundu wina njama cia wici wa kura kuona ciiko cia president nicio igacangira aheo kura nyingi ni ya Kenya. Nataka kujibu wale watu wanasema dadangu alisema tutaiba kura. Hatuna haja na kuiba kura. Sisi ni watu wengi. Lakini kwa sababu sisi hatupendi Kiswahili, yeye alikuwa anasema tutaimbia Ruto. Kuna kuimba na kuna kuiba, si ndio? Yeye alisema tunaimba. Na sisi tunajua kuimba. Tutaimbia Ruto usiku na mchana hadi aingie. Hakuna kuiba, tutaimba. Wangapi wataimbia Ruto hapa? Si tutaimba. Sisi hatuna haja ya kura. Ino niyo miario ya Jeho iria nyumba cia mohoro iracukirwo mahitia ma gutaura uria gutagireire. Sisi maneno yetu ni mafupi tu. Tunasema tu two term. Ama kuna maneno mengine? Two term. Sio? Si tunangojea tu debe iletwe hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia. Hiyo si siri. Aya, tuthie nja bururi kuria cira wa guthigiriria kuhagura thirikari uria ugomeire president wa tene wa DR Congo Joseph Kabila ni urambiriirie muthenya wa ira igoti-ini ria mbirarũ muciĩ-inĩ wa Kinshasa. Kabila agomeirwo ni thitango cia uragani, unyitani wa kiahinya na kuheana uteithio wa kimbeca kuri mbũtũ ndegani ya M23 iria ikoretwo ikihahithia thirikari ya DR Congo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Kabila ndanekinya igoti-ini akĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri make harĩ cira ũcio na gutetia thitango iria cimũgomeire. Kabila ethete mwĩgitio bũrũri-inĩ wa Afrika mũhuro kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu kĩrũmanĩrĩrio thutha wa gũcogotha thirikari ya President Felix Tshisekedi. Cira ũcio ũkagwĩtwo igoti-inĩ rĩngĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7.